Nitwagucokeria ngatho Mwathani na twakwira ni wega ni undu wa gututuga na gutuhe wega waku na gutuhe tha ciaku. Thengio ni undu wa muthenya uyu tondu ni muthenya uria wahaririirie na nitukenetio niguo. Twaguthaitha nigetha ukorwo hamwe na ithuĩ thiini wa service ino no tutongorie ni undu wa wihokeku waku thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witu. Tuikare thi tuthie na mbere na service. Nie mwene nĩ njũĩ mehia makwa na wĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Wĩgitie ũthiũ ũtige kũrora mahĩtia makwa na ũtharie kwagana gwakwa guothe. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mwaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twenyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nigetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, o ta ũrĩa werire ndauna ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ mekuoherwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama
na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithia atũme tũhere na ma na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe o mũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani, tumũra iromo citũ, Ngai wa gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Andũ acio angĩ othe maikare thĩ, tũtigwo na kwaya igoce Ngai na rwĩmbo. Thank you.
Wow. Rekei tu appreciate choir na njĩra nene. Tũraririkania atĩ mawĩra marĩa mothe tũrutaga hĩndĩ ĩroka mĩnoga ĩriganĩre tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Agocwo kanitha nĩ tũgũthoma ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 49 twanjie hau mũhari wa 5 tũkinyie mũhari wa 13. Namba cia kuona na ihenya nĩ 864. Isaiah chapter 49 verse 5 to 13. Namba cia magũrũ-inĩ 864. No rĩu Jehova owe ũrĩa nyũmbire ndĩ onda nĩgetha nduĩke ndungata ya kũhũndũra Jakubu ndĩmũcokie harĩ we, ona ya gũcokereria Isiraeli harĩ we, nĩgũkorwo niĩ ndĩmũtĩĩku ngĩonwo nĩ Jehova, onake Ngai wakwa nĩwe ũtuĩkĩte hinya wakwa-rĩ. Ũcio ekuga ũũ: ti-itherũ ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ, atĩ we ũtuĩke ndungata yakwa, nĩguo ũtũme andũ a mũhĩrĩga wa Jakubu marahũrwo, ona atĩ ũcokererie matigari ma andũ a Isiraeli. Ũrĩa ngũkuongerera-rĩ, nĩ atĩ ũtuĩke ũtheri wa gũtherera andũ a ndũrĩrĩ, nĩguo ũtuĩke wa gũkinyia ũhoro wakwa wa kũhonokania itũũra-inĩ cia thĩ ciothe. Jehova mũkũri wa Isiraeli, owe ũtuagwo ũrĩa mũtheru wake, nĩ kwaria ekwaria ũrĩa amenetwo nĩ andũ, ona agathũrwo nĩ rũrĩrĩ rwao, na ona agatuo ta ngombo ya arĩa maathanaga, akoiga ũũ: athamaki nĩ makona maũndũ macio na nĩ magokĩra marũgame, na wanene nĩ makamona na nĩ makainamĩrĩra mahoye nĩ ũndũ wa ũrĩa Jehova atũire arĩ mwĩhokeku, owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, na nĩwe ũgũthurĩte. Jehova ekuga ũũ: ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka-rĩ, nĩndagũcokeirie ũhoro, o naguo mũthenya wa kũhonokanio-rĩ, nĩndagũteithirie, na nĩndĩrĩ kũmenyagĩrĩra, ona ningĩ nĩngũkũheana ũtuĩke wa kũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na andũ anyu, nĩguo warahũrage andũ a bũrũri, ona ũtũme megwatĩre kũndũ kũrĩa gwatigirwo gũkirĩte ihooru, nĩguo gũtuĩke igai rĩao. Ningĩ wĩrage andũ arĩa mohetwo atĩrĩ, wĩthiĩrei, onao arĩa maikarĩte nduma-inĩ ũmere atĩrĩ, wĩonaniei. Marĩthiaga makĩrĩithagio ona njĩra na monage gĩa kũrĩa baraganya-inĩ ya kũndũ gũtũũgĩru. Matikahũta ona kana manyote, ona matikanyariirwo nĩ ũrugarĩ, ona kana macinwo nĩ riũa, nĩgũkorwo we ũrĩa ũmaiguagĩra tha nĩakamonia njĩra, ona amatongorie amahire ithima-inĩ cia maĩ. Nĩngatũma irĩma-inĩ ciakwa ciothe kũgĩe njĩra, onacio njĩra ciakwa cia gĩtwari ciambatĩrio na igũrũ. Atĩrĩrĩ, andũ amwe magoka moimĩte kũndũ kũraya mũno, na wangĩ moke moimĩte mwena wa gathigathini,
na angĩ mwena wa ithũĩro, ona ningĩ bũrũri wa Sinimu. Atĩrĩrĩ, inyuĩ matu mairũ, tainai o mũcanjamũkĩte, o nawe thĩ-rĩ, ta kenũrũrũka, ona inyuĩ irĩma, ona inyuĩ-rĩ, ta ĩtĩkanai na rwĩmbo, tondũ Jehova nĩahoreretie andũ ake, onao andũ ake arĩa anyarire nĩekũmaiguĩra tha. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngwenda kũria andũ a Bethlehem mokire magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe na mũtikaine igĩrĩ. Muoka na rũrĩa mũgũka naruo mwakinya haha mũikare thĩ. Jeni nĩ mũngĩũkĩrĩte kana mũtirĩ kuo? Watu wa Bethlehem, tafadhali, ĩyo nĩyo cell group ĩrĩa nyina wa Mbũgu atungataga, na marahanda ndĩ harĩa mũrango-inĩ tĩ no mũhaka maine rwĩmbo tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wao. Nĩ twamuongerera senior citizen. Nĩrĩo itũũra rĩa Bethlehem. Mwikaranga nĩ mũgũikara thĩ. Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya. Mĩgũmwarĩ taririkana, mathĩna moka ndũgetigĩre. Ĩra Mwathani nĩ Ebeneza, na ndarĩ igwata gũteithia. Korwo nĩ hinya wakwa mwene, ĩrĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya hau nginyĩte. Ĩrĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Mũrũ na mwarĩ taririkana, mathĩna moka ndũgetigĩre. Ĩra Mwathani nĩ Ebeneza, na ndarĩ igwata gagũteithia. Korwo nĩ hinya wakwa mwene, ingĩkinya hau nginyĩte. Ĩrĩ Mwathani nĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Tũrũgame na igũrũ tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, na ngĩtĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ.
nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Rĩu tũtiraganĩke kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ mbere ya hĩndĩ ya gũka, kana na gĩthũngũ third Sunday before Advent. Kei tũhoe. Mwathani ũyuirwo nĩ tha, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkirĩra andũ aku arĩa makwĩhokete na ũmahorerie nĩgetha mathere, mehia mao meherio na magũtungatagĩre na gwĩciria kũhoreru nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanini na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩ atha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Please team, nyĩmbo igĩrĩ na mwathĩke igĩrĩ cia kũgoca rũmwe rwa mahoya, kanitha rũgamai na igũrũ. Nĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Hallelujah, Jesũ Kristo. Hallelujah, Jesũ. Mwathi wakwa nĩ ũndũ acio manene, ũningĩire ũratoro kumagio, hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ karu waku, Imanueli mũkĩra icio. Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega Jesũ. Kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ, nginya tene ciana ngora rĩmwe nĩngatigĩra, ngaigua guoya rũrĩa akĩira, nĩguo ndarie kana nyitĩte guoko ngomĩrĩria. Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega Jesũ. Kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ, nginya tene wĩra-inĩ aya tũtingĩtoria, tũrĩa mĩrimũ mĩingĩ akarehe, na gĩcaci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tũrĩa
kumanini wakwa ekwanete mwega Jesu ewa magena recio kinya tene ogwatu ana watirio nomo kengethera maragia na meo Judasi atene wadigire rionanie Adhasia kwa kumanini wakwa ekwanete we mwega Jesu ewa magena recio kinya tene ekwanete ciamane nĩũkaringa gĩcionaga ndurioka mahonokia atumia anake na airĩtu we ũrogocwo ngatho ciakwa kumanini wakwa ekwanete we mwega Jesu ewa mũthenya rũciũ nginya tene Nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga Nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga Nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga Tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũhithe wa maroho maitũ Tũkĩrĩa na ũhithe wa maroho maitũ Nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga Nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga Nĩ manene maũndũ matarĩ monwo Nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga Nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga Tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũhithe wa maroho maitũ Tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia na ũhithe wa maroho maitũ Nakugoca ihinda rĩrĩa mũrema hĩndĩ matananoga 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 Amen. Hallelujah. Amen. Jesu gĩkeno gĩakwa Jesu gĩkeno gĩakwa Jesu gĩkeno gĩakwa Todo no
Baba ni asanti. Tunalitukuza jina lako takatifu, tunakuabudu na tunasema wewe ni Ebeneza. Pokea sifa zote na utukufu, mfalme wa amani. Umekuwa Mungu pamoja nasi, tunakuinua na tunakutukuza. Newega muthamaki wa thayo, nitugugutia na tukambararia ritwa riaku mubonokia. Ni tondu ni wonanetie wega na webokeku waku miturire-ini itu. Thank you ni tondu ni unyitireire ngoro nyingi muthamaki wa muoyo. Gatagati-ini gaitu Murungu mwene tha. Ni kuri na ngoro ciratete mwiboko no uratuika mwiboko wao. Ni kuri ciratete kirigiriro uratuika kirigiriro kiao. Ni kuri mwathani marathinekanite Ngai no uramoya na iguru. Ni kuri marari mbara-ini ndito mwathani no uramabotanira. Ni kuri marari irima-ini ria muro mwathani uramaruta kuo. Ni kuri mwathani marathinekete ngoro ona meciria ona mere yao hawa no uramahotanira. Hamukira nguma ugoci riri na gitio tondu ni ciaku Ngai. Nitwaguthathaiya, nitwakwambararia, nitwauga we mutheru. Gutire na Ngai ingi na gutikagia. Na muthenya wa umuthi Ngai nitwambararia kigongona giaku githeru. Unigetha Murungu mwene tha waririe ngoro citu, utunyamarure, utuhure maithori tondu wi Ngai muiguatha. Thank you Ngai otori oturaga muoyo uroamukira ngumo ugocina riri na gitio. Thank you ni kumenyerera family citu. Thank you ni kureithia athuri na atumia mĩciĩ-inĩ gwitũ. Thank you ni kureithia andu akoro mĩciĩ-inĩ itu. Thank you ni kureithia Ngai ona ciana. Mwathani ni wega ni gutuhotanira mbara nyingi Murungu mwene tha. Ona muthenya wa umuthi kwahotekeka kuri na family cinyamarukite. Mwathani twaguthaitha witikire kumanyamarura. Lord, we release your healing upon the families. In the name of Jesus Christ. Iria cingĩkorwo irwarĩte orocihonia. Harĩa maregirekete na magathinĩka nĩ mĩrimũ family-inĩ citũ. We speak your healing this morning. Nĩtwaria ũhonio. Nĩtwaria ũhonio. Honio wa ngoro wa meciria na wa mĩĩrĩ. Mĩciĩ-inĩ itũ Ngai wa matu-inĩ. We speak your healing. Nitwaria uhonio waku. Nitwaria kuotanirwo niwe. Haria Ngai maragerera maundu-ini matiganite family-ini citu. Angi magate mwihoko na kirigiriro gia uturo. Lord have mercy. Ngai tuiguire tha family-ini citu. Ngai ithuothe turi haha. Gutire family itari na moritu. No twehoka Ngai uria uturaga muoyo. Twehoka Ngai uria uhotaga. Twehoka Ngai uria wina hinya. Twehoka Ngai uria utabataraga kindu ona kimwe nigetha oke atunyamarure. Ngai witu ndaongagwo na ndatutiagira mauthi. Mwathani ungura mĩciĩ-inĩ ĩno yothe. Mwathani ungura mĩciĩ-inĩ ĩno yothe. Mwathani ungura mĩciĩ-inĩ ĩno yothe. Shakai endereba bosaya. Ungura mĩciĩ-inĩ ĩno Mwathani. Ungura mĩciĩ-inĩ ĩno Ngai wa kĩgongona. Ungura ngoro-inĩ cia athuri aya. Ungura ngoro-inĩ cia atumia aya. Ungura ngoro-inĩ cia andũ aya aku Ngai. Unyamarure mĩciĩ yao. Umahe thayo. Umahe kĩĩrĩgĩrĩro. Umahe ũhonio. Give them rest, dear Lord. Angi makoretwo mbara-inĩ. Ngai mahotanĩre. Wahonia family kanitha waku nĩ ũkũhona Ngai. Wahonia mĩciĩ kanitha waku nĩ ũkũhona. Kĩgongona gĩaku nĩ gũgũcokereria riri. Ndungata ciaku Mwathani no cigũkwĩonera na maitho. Ugika manene na makugegania. Mwathani wahonia family
cia St. Max Karura Mwathani gũkũ Mũkũi kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ no gĩkũgĩa na riri makĩria. Ndungata yaku ĩrĩa ndino agũgũtungata na gĩkeno nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha. Rĩrĩa bamĩrĩ igurarĩte onake nĩ agurarĩte. Rĩrĩa bamĩrĩ iritũhĩirwo onake nĩ aritũhĩirwo. Mwathani ungura kuo. Naguo kanitha waku wagĩrĩre na ũgacĩre nĩ ũndũ wa gĩtĩo na riri waku. Mwathani ĩtĩkĩra gũtungata kanitha handũ wothe warũma thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe, kũrĩa ũthathayagio na ũkagocwo, kũrĩa woinamagĩrĩrwo. Mwathani nĩ twagũthaitha ungure kĩgongona gĩothe. Mwathani ũthathayagio bũrũri wothe. Ũreke hinya waku ũthamake kuo nĩgetha bũrũri wothe ũhone, na makĩria bũrũri witũ wa Kenya. Ngai wĩtĩkĩre kũhungura igongona-inĩ ciothe iria ũthathayagio. Ũitĩrĩrie andũ aku Mũrungu mwene tha ũhako wa mwanya. Ũhungure thĩinĩ wa province ya Kenya Mũrungu mwene tha. Ũtungatĩre the Archbishop of this province. Mwathani ũharũrũke ũtungatĩre mabishopu othe. Ũkinyĩrĩre mũthikabu witũ Bishop Charles. Ũmũrĩithie na wega waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũmũiyũrie na wega waku na ũũgĩ waku. Mwathani ũhungure kũrĩ all the canons, all the archdeacons, all the area deans. Mwathani atungatĩri othe, deacons othe, church army officers, all the evangelists, all the lay readers, all the church holders. Na kanitha waku ũrĩ wothe Mwathani ũrĩithie nĩgetha kĩgongona gĩaku Mwathani gĩcokererie riri. Na nĩgetha Mwathani kwaria ũhonio andũ aku makamũkĩra. Kwaria ũhotani andũ aku makamũkĩra. Kwaria Mwathani ũhoro wa ũhonokanio Kristo ũgathamaka na andũ aku makamũkĩra ũhonokio. Thank you Ngai tondũ ona bũrũri nĩ ũgũtungata na nĩ ũkũrĩithia. This far Lord you have been Ebenezer in our nation. Twahoya o ũndũ ũmwe tu Mwathani, ndũkanatiganĩrĩrie bũrũri wa Kenya. Ndũkanatiganĩrie bũrũri ũyũ Mwathani. Na ũngĩona nĩ tũkwĩhĩtie Mũrungu mwene tha, ona kana ũkehio nĩ atongoria, ndũgatũtuĩre ũiyũirwo nĩ marakara. Nĩ tũkwenda gũgũthaitha mũno Ngai, ndũkanareke bũrũri ũyũ ũgaitanga thakame Mũrungu mwene tha, na ũndũ wa kũrũĩrĩra wathani na njĩra o yothe. Ndaria ũiguano gatagatĩ-inĩ ga atongoria othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ mabũrũri tuonete gũkĩgĩa mbara o ta ũrĩa Tanzania kũhanĩte thutha ũyũ, na ũndũ tu wa wathani. Ngai twagũthaitha na kwĩnyihia kũnene mũno, ndũkanareke bũrũri witũ ũkagerera nguo icio. Nĩ ũgereire maũndũ maritũ Mũrungu mwene tha, no nĩ tũgũgũthaitha narĩ korwo watũhonokeria bũrũri ũyũ kuma moko-inĩ marĩa oru. Narĩ korwo watũhonokeria bũrũri ũyũ Mwathani kuma kũrĩ mĩgambo ĩrĩa mĩũru. Narĩ korwo watũhonokeria bũrũri ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ kuma kũrĩ ciĩko iria njũru. Na nĩgetha bũrũri ũyũ Mwathani ũtuĩke bũrũri mwega, bũrũri mwagĩrĩru, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgathwo mũno. Atongoria othe manjĩrĩirio nĩ president mae ũũgĩ waku na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. No mateithie mũno gũtuaga matua marĩa Mwathani maringaine na ũrĩa we ũngĩenda. Matare tondũ nowe ũngĩhota kũmatara. Na tondũ wĩna hinya wa gwĩka ũguo Ngai, thamaka tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra rĩu Mwathani gũthiĩ na mbere na gũtũrĩithia na gũtũkinyĩria wega waku. Thank you nĩ gũtũrathima na mbura. Ngai tũhe mbura ya kĩmera. Nĩ twaregana na ng'aragu. Ngai ĩtĩkĩra gũtũthamakĩra na mbura ya kĩrathimo. Na twagũthaitha ũguo na ũndũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩ we Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo itũ. Amen. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte
tuheo notices. Kanitha mwathani agoco nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia, kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa 11, na nĩ ngũria kana kũrĩ ageni matũcereire. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Kwaya nĩ ngũmũria mũnyite ageni itũ ũgeni. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ mũthenya tũretereire na nĩ tuona wambũigua nĩ wĩtanĩire. Thank you so much. Mũtũigue tũnyitĩtwo ũgeni mũno nĩ area dean witũ Grace na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa marororera online tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana toũ, kiumia kĩ mbere itũ nĩ gũgakorwo na ngwatanĩro theru. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu wa ihiga rĩa Mũcatha project Agri service. Twaheirwo 9,045 kiumia kĩu kĩahĩtũkire. Kikuyu service 10,100, ciothe ciaturanĩrwo igoka 19,145. Ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ George Gatũra. Tũthiĩ na mbere tũkĩhagĩra wĩra ũyũ wa Mũcatha nĩguo tuheo direction. Senior Citizen Fellowship nĩ gakorwo kuo aramithi thaa 4 cia rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ. Twĩna mũthenya wa Family Thanksgiving ũrĩa arĩ mweri 23 wa 11. Tũgakorwo na service ĩmwe ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 3:30, na matũũra mothe nĩ marorio mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, tondũ mũthenya ũcio tũgakorwo tũgĩpresenterwo na matũũra. Mũtungatĩri nĩ ekwaria ũhoro ũngĩ thutha wa ndarĩkia notices. Kuma kwĩ Children's Department nĩ maroiga ciana iria ikamũrwo ithiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Kĩamũrano nĩ kĩa mweri 20 wa 11, na nĩ magakorwo na rehearsal mũthenya wa rũciũ kũrĩa St. Mark's Committee Corner thaa 4 cia rũcinĩ. Magacemania gũkũ kanitha-inĩ na o mwana agoka na ciringi 200. Magoka kanitha-inĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ gũkorwo na dinner fun day ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 14 wa 11, nĩ mũthenya wa ciana, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na ciana nĩ irorio igoka na ciringi 200 na magoka na snacks na lunch. Nĩ gũkorwo na Archdeaconry Vocational Bible School o ya ciana mweri 4 na mweri 5 December, ĩgakorwo kũrĩa St. John's Karura, na ciana cia Sunday School ona teens nĩ marorio
nĩ magĩrĩirwo gũkana TED Vocational Bible School mũthenya ũcio wa mweri 4 na mweri 5, na mwana ararĩha ciringi 200 nĩ makaheo lunch na snacks. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ tũraririkanio kũrĩ na 1,000 ĩrarĩhwo nĩ ũndũ wa development ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya Mothers Union kũrĩa Red Hill. Mũthenya wa mũico wa kũrĩha 1,000 nĩ mweri 18 wa 11. Fellowship ya Mothers Union ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano thaa 4 cia rũcinĩ. Tũtigũkorwo na ngwatanĩro cia matũũra nĩ ũndũ wa macakaya marĩa ma itũũra rĩa Nazareth na itũũra rĩa Gariri. Mũndũ ũngĩkorwo kĩũria nĩ ũndũ wa sako ya St. Mark's nĩ arorio agoka ofici-inĩ ya sako mũthenya wa aramithi thaa 3 kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa tũretereire wa retirement ya Faja Mrs. Jane Wacuka wa Shira. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na service ĩno na nĩ ngatho nĩ ũndũ ũrĩa wothe ũkĩte. Kuma kũrĩ family ya Robert Ndung'u Kamau na arĩa maraharĩrĩria harambee ĩyo ya Robert Ndung'u Kamau ya medical bill ĩrĩa ĩkinyĩte 3 mirioni akoretwo akomete kũrĩa KU referral. Harambee ĩyo ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa kwao mũciĩ Ithanga A kwambĩrĩria thaa 8. Robert Ndung'u Kamau nĩ brother ya Bernard Gure ũrĩa ũcinagĩrĩra haha bara. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũgimaria twana ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Kwĩna advertisement imwe twekĩrire harĩa notice board-inĩ. Ũhoro ũcio ũrekĩka, amwe mambĩrĩirie Friday, arĩa angĩ mekwambĩrĩria wiki ĩno. Mũciari oe form kũrĩ secretary wa kanitha. Kuma Kabete Karura Women Group, kuma Kabete Karura Women Group nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na general meeting ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 22 mweri ũyũ wa 11 kũrĩa Karura Kanyũngũ Primary School kwambĩrĩria thaa 2. Kuma St. Tito Girls Senior High School nĩ maroiga nĩ kũrĩ na admissions form cia grade 10 na form 3 na form 4 iria iraheanwo kũu cukuru kwambĩrĩria mweri 24 wa 11 kinya December. Imenyithia cia ikuũ. Family ya mũtigairĩ Robert Ng'ethe Gathesa nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Lucia Waithĩra Ng'ethe kĩrĩa kĩonekanire aramithi. Nĩ maratũria tũnyitane na gĩthomo kĩa macakaya kwao nĩ kũrĩa opposite Delta Petrol Station kwa Wanjeri kũu kũngĩ mũthenya wa mathiko. Nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edward Kamodia Ngũgĩ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa mweri 4. Mahoya nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ nĩ hakuhĩ na ACK St. James Kĩinĩkĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kuo kanitha-inĩ wa ACK St. James Kĩinĩkĩ mũthenya wa Juma mweri 14 mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ. Family ya Rusĩnja Bikamukie wa itũra rĩa Karura Kanyũngũ Gariri nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Erickson Mũirũrĩ kana Gaucha mwana wa Penina wa Njirũ Njambi kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira. Tũkũrio tũnyitane na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ itũra rĩa Gariri. Family ya Sospita wa Mwea nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Rusĩ Gatumu wa Mwea
masakaya marathi na mbere kwao muciĩ Karura ka Mũrĩmo hakuhĩ na kanitha wa ACF Munyaka. Mũthenya wa mathiko nĩ aramithi mweri 15. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha wa ACK St. John's Karura. Thutha mathiko kwao muciĩ Karura Mũitĩku. Family ya Ikũro wa Werũ kana Gatuanja nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa Masakaya ũmũthĩ nĩ gũtigwo nĩ baba wao Ikũro wa Werũ kwao nĩ Karura kũrigania na Kĩbagare. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Kũrĩ mbahaca iraheanwo, kwĩna mbahaca cia retirement, icio ngwĩciria cikũheanwo twakuhĩrĩria retirement, na nĩ kũrĩ na mbahaca cia tithe na cia Thanksgiving, nĩguo tofautishe nĩguo tũtikae kũheana iria citagĩrĩire. Cia plain, ĩrĩa ũkuona ina plain ĩtarĩ na mũhũri, ĩyo nĩ ya retirement, no icio ingĩ nĩ ũrĩa twĩkaga ũrĩa hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ũndũ wa ageni nĩ Anne Wanjiru wa Mũngai. Thank you Wamutungi. George ũkanga na ihenya, na George akĩrĩkia ihiga. George ũmũthĩ nĩ ũraina Redeemer. George akĩrĩkia ihiga tũkũina Redeem. To invite tithes and other forms of thanksgiving. Amen. Mwathani agocwo. Ndamũgeithia mũrĩega rũcinĩ rũngĩ. Gwakwa nĩ mũhũthũ, no kuoya ihiga twĩkĩre haha na tũkĩĩka ũguo. I'm redeemed by the blood of Jesus Christ. Na nĩkĩo ndĩ haha ndekĩra ihiga rĩakwa ũkai nĩgetha tũikie ihiga. Number 57 studio. Redeem, how I love to proclaim it. Redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed through his infinite mercy. His child and forever I am. Redeemed, redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, his child and forever I am. Redeemed, I'm so happy in Jesus, no rag which my Lord can tell. I know that the light of his presence with me does continually dwell. Redeemed, redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, redeemed forever I am. I think of my blessed Redeemer. I think of him all the day long. I sing for I cannot be silent. His love is the theme of my song. Redeemed, redeemed, redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed, redeemed, now and forever I am. Thank you very much. Rĩu nĩ andũ arĩa mena tithe mokange na ihenya nĩ ũndũ wa mathaa please. Arĩa mena tithes na arĩa mena thanksgiving ingĩ mekwenda gwĩka na ihenya nĩgetha tũthiĩ na mbere. Waraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe
Ithe witũ we wĩ igũrũ nĩ tũkwĩnyihia mũno mbere yaku, nĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyia mũthenya ũyũ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana ciaku ndungata ici ciaku Mwathani, aya mathĩkĩire kiugo gĩaku nĩ ũtwĩraga gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona. Ithe witũ maigua mũgambo ũrĩa ũtwarĩirie rĩrĩa watũrathima Jehova, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku Mwathani. Ithe witũ no gatwĩra atĩ nĩ ũgũtwanangĩra cianangi iria cianangaga mawĩra maitũ na mĩgũnda itũ rĩrĩa watwarehe gĩcunjĩ kĩu gĩa 10. Ũgacoka ũgatwĩra no gũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, irathimo ikaura ta mbura. Ciugo ici cirohinga Ngai Ithe witũ kwĩ ndungata ici ciaku, arĩa mokĩte gũkũgeria nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe Ngai marendwo mahingũrĩre mũrango ũrokinyanĩra Mũrungu ũtũũraga muoyo. Kũrĩa mathũkũmaga mamenyerere Ngai no magitĩre. Ithe witũ we wĩ igũrũ na Ngai mwene hinya wothe, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia kĩrotuĩka gĩa kũhingia mabataro mao mothe. Weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku, na twoho ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mũrathimwo nĩ Ngai. Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Ũmũthĩ twĩna ageni aingĩ matũcereire, na ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda kũhe kamweke ngwatanĩro East African Revival nigetha moke magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe, na magĩũkaga nĩ ngwenda kũmũririkania o toguo kwanĩrĩrwo. Ndĩroiga ũguo nĩgetha makorwo magĩũka handũ ha gũkorwo gũkirĩtwo ndĩrĩcoka ndũgame rĩngĩ, kũmũririkania atĩ mũthenya wa mweri 23 nĩ Sunday tige no tũrathiĩ ĩyo ĩngĩ ya mweri 23, nĩguo tũgakorwo na mũthenya witũ wa Thanksgiving, family Thanksgiving. Nĩ mwĩ mũthenya wa family Thanksgiving tũkaga ithuĩ na andũ a nyũmba citũ tũgoka twĩ hamwe nĩgetha tũke tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe nĩ ũndũ wa ũrĩa atwaranĩte na ithuĩ na nĩ ũndũ wa ũrĩa atũtugĩte. Koguo nĩ ngwenda kũmwarika ona inyuĩ mũcerete gũkũ ũmũthĩ, mũthenya ũcio mũngĩka invitewo nĩ family icio mũcereire, mũgetĩkĩra mũgoka nĩgetha tũgathoma hamwe mũthenya ũcio wa mweri 23. Athuri nao mũririkane ngwatanĩro itũ ya ĩkoragwo ya mũthenya wa Jumaine kuma thinacara, na ngwatanĩro itũ nĩ ya Jumaine oke mweri 11, koguo tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ. Thank you.
Nena nami Bwana. Nena nituike ihoya ritu, kila mtu anenewe na Bwana tondu mwathani atwariria aragia maundu manene. Twina groove ya kuma Kitengela na mutikarie, murugame tu muine rwimbo mucoke muikare thi kuu kungi mundigire. Kitengela na muimira na rumwe mwakinya haha rwathira muikare thi. Mawiko maku Ngai nĩ magenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia nakĩ. Nderireria gũgũtũkia hanane nawe, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩ ithe wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kana ũkanagio nĩ niĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ũkanjoera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe, wĩ Ngai mahinda mothe, naguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩ ithe wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene, ngũhoyaga ũnjohere Baba wĩ ũkanjohera, ũgathambia niĩ ngathera, njetĩkĩrĩka nĩwe, nderirĩria gũgũtũkia wĩ Ngai mahinda mothe, guo niĩ njũĩ. Wĩ ithe wakwa mũrũmu, we na niĩ njetereire, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Itho ciothe ũithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega, ũkangitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe, maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkaninĩra, ndĩrirĩirie gũgũtũkia hanane na wĩ Ngai
wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩ ithe wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ngakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru. Na nowe niĩ njetereire gaturume ka Ngai. Thank you very much watu wa Kitengela, Bwana awabariki. Rĩu harĩa twakinya nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ torĩa tũtũrĩte twetereire na nĩ ũkinyĩte, na twĩna mũgeni ũrĩa tũcereire, twĩna mũtungatĩri Cege nĩ akoretwo atungatĩte na Wambũgua matukũ maingĩ, na nĩwe ũgũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai. Na nĩgetha tũharĩrie kũigua kiugo tũgwĩka maũndũ merĩ, rwĩmbo rũrĩa tũkũina nĩruo tũkũrehe mũhothi wa kwĩyendera naruo, na nĩruo tũkũnyita mũhunjia ũgeni. Kwoguo twarũgama na igũrũ, ona ndũgetere rwĩmbo rũtinde rũkĩambĩrĩria, tondũ nĩ ũrĩũka, nĩũĩ no ũrĩũka. Wa tipis thondeka box ĩno yũke haha, tondũ nĩũĩ no ũrĩũka kũraya kũrikĩru rũgĩthiĩ na mbere. Rwĩmbo number 208, nĩgetha tũrehe mũhothi wa kwĩyendera na tũacein mũtongoria mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai mũthenya ũmũthĩ kwaya.
ngoro-inĩ. Thayũ mwega mũno ndekwa Baba matinĩ, ũtũre muoyo-inĩ wakwa ndahoya. Na wendo mũingĩ ngoro-inĩ. Thayũ ũcio waku nĩguo twahoya Mwathani, nĩgetha ũtũre ngoro-inĩ citũ. Thayũ ũcio ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũgĩe na ithuĩ ihinda rĩrĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku. Twarĩrie Mwathani, nĩ tũthikĩrĩirie na nĩ tũkũigua, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Geithĩria mũrata ũcio wĩ hakuhĩ nawe. Onakorwo ndũrĩ ũramũgeithia, mũgeithie tu. Mũũrie andũ akĩgeithio nĩ cege na ti wa maguta. Wa maguta atindire ho nginya agĩka atĩa? Rĩu ndigũgĩtinda ho. Nĩngũgoca Mwathani mũno mũno nĩ ũndũ wa kũhe ihinda rĩrĩ, ona kũnjokia gũkũ ihinda rĩngĩ, na ngakena nĩ tondũ wa kũmuona. Ngĩona mothiũ maya, mamwe njĩrĩgĩte kuona mĩaka ĩthirĩte 8, mangĩ nĩ tũcemanĩtie kũrĩ tũronanire oro rĩu ica ikuhĩ na gũkũ maũndũ-inĩ. Nĩ ngũgoca Ngai mũno mũno. Nĩ ngũcokeria mũtungatĩri ngatho Area Dean nĩ ũndũ ona wa kũnjũria njũke nĩgetha ngorwo gũkũ, makĩria ya hĩndĩ ĩno ya kugĩra nyina wa Mbũgu ũhoro, nĩ ũndũ wa kũruta wĩra, tondũ tigarutĩte wĩra ndangĩraugĩrwo ũhoro. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ndũrĩtio nĩ Mwathani ahonoketie, na ndirĩ ndariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio, tondũ ũcio nĩguo mũnene mũno. Arĩa twatiganire mĩaka ĩyo, maũndũ marĩa mangĩ mothe mekĩkire kũu gatagatĩ-inĩ, amwe makĩiguĩka, mamwe makĩaga kũiguĩka, no wa mũthia nĩ atĩ ũmũthĩ mwendwa wakwa nĩ aheire ngeithi. Rĩu ndagĩkinya ngĩkinyie ngeithi ciake, nĩ tondũ Mwathani nĩ wa ihinda rĩngĩ. Haro, nĩ kũrĩ Ngai wake wa ihinda rĩngĩ. Mwendwa wakwa etagwo Diana, arĩa tuoyaine tene tuoyaine no ũngĩ wetagwo Lucy. Rĩu kwĩna Diana, na Diana nĩwe ũkoragwo kũrĩa Ũthĩrũ Girls. Nguona mũndũ ũmwe wa bondi ya kũu wĩtagwo Mũturi harĩa. Rĩu nĩwe ũkoragwo arĩ chaplain wa airĩtu anyu arĩa marĩ kũrĩa thukuru, na nĩ tũgũkĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ũcio ũngĩ, niĩ wa Mbũgua ndingĩhota kwaria, tondũ ndahota kwaria ũrĩa njũĩ. No kaũndũ kamwe njugire rũcinĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndianoima na thome mũthenya o wothe ngĩaga kuona kĩbũyũ gĩa cai ũharĩrĩirio nĩ wa Mbũgua. Na hĩndĩ ĩyo ndanakorwo ndarĩ gũkũ, kwanja akorwo kwĩ mũndũ warĩ mũritũ nĩ niĩ. Niĩ ndarĩ mũritũ ta mwandĩko wa kĩhĩndĩ. Wa mbere, ndiarĩaga nyama, ndiarĩaga maguta, ndiarĩaga cumbĩ, no wa Mbũgua ndarĩ ateta mũthenya ona ũmwe atĩ rĩu ũyũ ngũmwĩka atĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ wa Mbũgua, ndirĩ ndaigua na ndiaumire gũkũ mĩaka 2.5 njiguĩte wa Mbũgua akĩnegena atĩ hihi ũndũ nĩ ũritũhire kana nĩ wĩkire atĩa. Wa Mbũgua we ona ũndũ waritũha nĩ ahoe Mwathani, acokie ekirĩre, oige reke tweterere Mwathani. Tũũra wetereire Mwathani. Ũndũ wa mũthia nĩ atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga, o ũrĩa ũngĩkorwo ũhana, nĩ ũrĩ mũcara.
njirira mundu ucio ungi wira ni uri mucara tondu rimwe twiciragia wira ni kirio tukuinuka nakio na muini umwe wa rwimbo arainire aroiga ndukareke tuinuke moko matheri tondu no uture handu na uinuke ki moko matheri no na korwo wainuka moko matheri na uinuke na kindu kia goro gitagwo Jesu kana guturia wihokeku waku ibuku ria kiambiriria 17 rikoiga we tura wi mwihokeku nginya o gukua na ningakuhe ki thumbi ya muoyo gutire kindu kia goro ta mundu kwihokeka na wira uria arutaga wira muhuthu muno ukioneka ni andu aya nyina wa Mbugua andu kumona mokite wega u na ni egaya moka kindu kia mbere gikoragwo kiri kuhutia giti kana kina ki niki nuri weciria no utuma ukore guo giti giaku gigitheru kana riria ukaga gaikarira giti na ndutinde ukihutia ri ndio yambaga kwiyuria no utumire giikaririke hindi ingi ukite na kirinda giaku kiega kirinda kia goro kihuruto kia hinya gia taki riu kwanja urarigwo kana ni uguikara thi guku no ugacoka ugakora ite niki ni theru undu ucio ti undu muhuthu he mutumia waturaga kundu kanitha umwe na ari mutumia mukuru na ikaragirwo haria thutha tondu we ndendaga maundu maingi endaga gucemania na Jesu na gweterera Jesu na gutura kwa Jesu na thutha wa kuruta wira munene muno wa gutura hoyaga kanitha ucio gutire muthenya kwahunjagio na gutigie mundu ukuga ni atikira Jesu no mutumia ucio ni gwakinyire ihinda akirwara na agiikara ciumia 3 ateguka kanitha no people's warden na Titabaristo na Kamau marora makarigagwo no tutarona mutungatĩria kahunjia kauga mutiirire gutire kamundu kangirugama kinya handu mutungatĩria kirigwo no utaroka kanitha guo kwarorirwo gukioneka mutumia uria uikaraga hana ndari kuo ciumia 3 mutungatĩria akira athuria kanitha ni tuthii tukamwethe magithioro gwake magikora aturaga nyumba emurwaru makimuria ugukirwara na ndungigitumana niki kimera niiri ndarwara ndioi undu ungi tigongocage u Jesu koguo yagocaga Jesu ario hau aikiurio na tondu nitukwagite ri kari ki wikaga kimera nie murigo uria ndaheirwo ni mwathani riria ndahonokire kuma nie ndahonokio ngocaga ritwa riake kuma nie ndahonokio ngocaga ritwa ria muku ndire wira ungi mwathani aheire nie ndoka ngaikaro haria njikaraga ngaroro haria kigongona-ini ngona no uikarite ho urituhe kiugo kia Ngai ngarika kumuhoera nigetha kiugo kia Ngai gitukinyire kina hinya mutungatĩria kimenya koguo ciumia iria hunjitie gukagia maciaro tinie ni mundu uriku uririo cio ngi iwe wira waku ni uriku kanitha-ini kuri andu aingi mokaga kanitha tondu ni kiumia ono kana ri undu ungi we ni eke atia tondu ni okire na ni gukurutagwo ihiga ria mucatha ageka atia ni okire ni gukurutagwo gicunji gia 10 ageka atia no ngimuria wira wake ungi gutire tugucokeria Ngai ngatho ni tondu nyina wa Mbugua ndiũĩ rĩrĩa ndamũthianie ndamuonete aikarĩte thĩ athikĩrĩrie nginya gĩkĩhunjio tondu hindi wakoragwo ku
akoragwo ha mena wa cikuri riu makoragwo rona hau ni hindi marahanga ici ni cia mwena uyu ici ingĩ nĩ cia mwena uyu riu wamba ũguo riu ũrĩikaraga thĩ ũkaigua ũhoro riu wa cikũ nĩ ũhoro waku tondũ riu no nginya ũrĩa warĩkia nĩ eka atĩa ũini wa rwĩmbo arainĩra rũiga atĩrĩrĩ harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ anjetereire ndĩkie rũgendo make merĩ anjĩre niĩ ndĩ mũtori harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona ũ hau nĩho twetereirwo amba ũguo ũrire gĩthũngũ-inĩ atĩrĩrĩ rĩu gacũmbĩrĩ nĩ ũrakinyire athengio tondũ ndari yaku nĩ yũkire hakuhĩ tondũ rĩu mahinda maingĩ areikaragĩra kanitha arĩ o wiki tondũ rĩu mwendwa wake arĩ kĩ rĩu ũkĩambĩrĩria ithe wa mbũguo athengio nĩ kũnengerana mũndũ ũyũ atungate nake rĩu nĩ wacokerio nĩgetha rĩu nake agũtungate rĩu wĩra ũrĩa mũnene twagũtigĩra nyina wa mbũguo nĩ wa gũtungata ũ nĩgetha mũkũre wega mũkũre kamũkũrĩre keho we kamũkũrĩre gathaka kandũ marakũrania hamwe rĩmwe ndoraga ngona mũkũrĩre wakinya haha andũ mambagĩrĩria kũrania nũ ũgũthiĩ nduka rĩu tau ũngĩngora kũrĩa gwitũ gĩcagi niĩ nĩ niĩ kahĩĩ karĩa gatũmagwo nduka tondũ niĩ nĩ niĩ ingĩhota gũthiĩ nduka na ihenya tondũ kũrĩ nake ũrenda kũruga nĩgetha atigwo akĩruga na niĩ thiĩ nduka rĩu haha tondũ ithe wa mbũguo nĩ njũĩ nĩ aragĩthiaga agathiĩ agoka ũguo nawe agoka ũguo rĩu kaĩ nĩ mũrĩũranagia rĩu rĩ ndaringi nũ ũgũthiĩ mũkerana niĩ ndigũthiĩ kambĩ haya nũ ũgũgĩthiĩ rĩu mwathani akĩmũhe mahinda mega ma kũhurũka nĩ tondũ nĩ mũrutĩte wĩra torĩa twĩinĩirwo nĩ kwaya wĩra wathira mũndũ ageka atĩa akahurũka na gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta kũhurũka niĩ ndahurũka nĩ ndaiguire wega mũno naguo njĩrire andũ a gĩthũngũ wa mbere niĩ njũkagĩra rĩrĩa ngwenda rĩrĩa ndaigua nĩ ngwenda gũkĩra ngeka atĩa ndaigua ndigũthiĩ kũndũ ngauga ndigwĩka atĩa ndigũthiĩ ndauga nĩ ngũrĩa ndũkanjĩre nĩ thaa 4 thaa icio nĩcio ndaigua nĩ ngwenda kũrĩa koguo ndĩaga rĩrĩa ndĩrenda ngathiĩ rĩrĩa ndĩrenda ngokĩra rĩrĩa ndĩrenda rĩu naho nĩho wa mbũguo aingĩra ndĩra wa mbũguo na noguo ngũmwĩra ona rĩu kwĩ hĩndĩ ũtangĩraikarire haraihu na thimũ tondũ ona gĩko yothe ũcio nĩ mũtungatĩri nĩ akinya wa mbũguo wĩha ng'ania wĩha secretary wa mbũguo rĩu wa mbere kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkwamba gũkũririkania waritaya mũndũ ambaga kũrora thimũ kana nĩ gũthũka ĩrathũkire tondũ ũrigagwo atĩrĩrĩ thimũ ĩno na ndĩrarĩra rĩ na ndĩrahũrwo rĩ nĩ gũgĩthũka kana nĩ atĩa no ti thimũ thũku nĩ mahinda ma thimũ marekire atĩa maranyihire rĩu koguo we ndĩ ũrĩkora thimũ yaku tau yakwa no ikare nĩ njikaraga kanina hakuhĩ mweri ĩtarĩ ona mũndũ wa kũhũra na ti tondũ andũ matirĩ namba ona tau gũkũ ũngĩũria andũ arĩa marĩ namba yakwa ya thimũ rĩ akĩrĩ aingĩ no ta mũũrie wĩrĩgĩte kũmũhũrĩra rĩ na mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ hũragĩra mũndũ gathimũ ona gakũmũria wĩ mwega ũrĩ oho tondũ rĩmwe rĩ mĩhang'o ĩrĩa tũhang'aga nĩ ĩtũmaga ona ũriganĩrwo nginya nĩ ũrĩa woĩ no harĩ kaũndũ ngwenda kũririkania nyina wa mbũguo kĩndũ kĩa mbere ndũgetĩkĩre gũkũra ndũgetĩkĩre gũkũra tondũ akorwo gwĩ kĩndũ kĩninĩte andũ arĩa marakũra nĩ kwambĩrĩria gwĩciria rĩu niĩ nĩ ndakũra no rĩ njeo nyume rĩu ũgũtinda ũkĩũria no rĩ nja ume ndume wakinya nja ũragia no wĩkuo wĩkĩ
wĩ kuo tondũ rĩrĩ ũngĩtuĩka nĩ wakũra ũtarĩ ũrakũra. Mwĩwe kaũndũ ndoigaga gũkũ ni afadhali kudedi kuitwa kuliko kufariki kudai. Afadhali kudedi kuitwa kuliko kufariki kudai. Ndukanetĩkĩre wĩtagwo mũkũrũ ũmbagĩria kũria nĩ hangũrĩte. Aya mũndũ ainĩte na roho wakwa akiuga rĩtwa mũthe nĩ rĩtwa rĩ goro mũno. Ũnjĩta mũthe nĩ wĩra ũrĩkũ ũhete ngaremwo nĩ kũruta. Koguo na tũgĩkũraga ndũgetĩkĩre gũkũra kũrĩa gwa gũkũra atĩ nginya hakiri nĩ ciekire atĩa nĩ ciakũrire. Rĩu kĩrĩa mwathani arenda gũkũhe wa mbũgua nĩ wĩra ũngĩ, nĩ gũcenjia aracenjia kuma ũrĩa ũramenyerete ũgeke ũndũ ũngĩ. Na nĩho tũiguire kiugo thĩinĩ wa Isaia 49 atĩ ũrĩa ngwĩka nĩ ngũgũtua rĩu ũndũ ũngĩ nĩgetha ũkinyanĩrie maũndũ marĩa niĩ ngwenda ũkinyanĩrie. Na thĩinĩ wamo rĩ, Koherethu mũrango wa 7 mwari wa 10 ũroiga atĩrĩrĩ, tigaga kuuga atĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire matukũ ma tene magĩre gũkĩra matukũ maya. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndũrĩ na ũũgĩ ũkĩũria. Ũũgĩ nĩ mwega o ta igai, nĩ wagĩrĩte makĩria harĩ arĩa monaga riũa. Nĩ gũkorwo ũũgĩ nĩ mwĩgito o ta ũrĩa mbia irĩ mwĩgito. No rĩrĩ wega wa ũmenyi maũndũ nĩ ũyũ atĩ ũũgĩ nĩ ũtũragia mũndũ muoyo ũrĩa wĩnaguo. Kwaga gũkũra gũtũmaga mũndũ eyongerere ũũgĩ. Mũthenya ũrĩa ndaheagwo retirement mwanake wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu mayanko anjĩtaga wanko, rĩu thiĩ wambĩrĩrie kwandĩka. Thiĩ wambĩrĩrie kwandĩka maũndũ marĩa ũtũraga wĩraga andũ rĩ, rĩu thiĩ wambĩrĩrie kũmandĩka ũkĩmekagĩra mabuku-inĩ, ũkĩmekagĩra ũndũ-inĩ ũngĩ, nĩgetha akiri ciaku itigeke atĩa itigakũre. Tondũ akorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩnina mũndũ nĩ gũkũra hakiri. Wambĩrĩrie kũragia rĩu niĩ rĩ na nĩ ndakũrire rĩ, rĩu niĩ rĩ ona maitho mationaga rĩ, rĩu niĩ rĩ. Rĩu wambĩrĩria rũu we ũmenye tũtikara hanene tũtambĩrĩire gũkwĩra thiĩ na kĩ. Handũ ha gũgĩka ũguo rĩ, ndwĩrute maũndũ ma ũũgĩ, ndũcarie ũũgĩ, ndwĩkage ũndũ wa gũtũma ũkene. Hau he mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, mũtungatĩri wa ritaya wathire kũ? Rĩmwe ndirĩ kũndũ ndathire, kĩrĩa ndekire no gũcenjia ndacenjirie ũrĩa ndekaga, ngĩcenjia ũrĩa ndekaga. Rĩu ũngĩngora na gũkũ ndũnyũ, ũngĩngora ndũnyũ ngĩohirwo itũngũrũ cia gũtwara thukuru, ũke ũnjĩte mũtungatĩri ndahota kwamba gũkũrora wega, ũranjĩta mũtungatĩri kũu rĩu ndĩ wĩra-inĩ ũngĩ ndirĩ kũ? No niĩ ũrĩa, tondũ ũguo nĩguo gũthiaga. Retirement ĩrĩa njega nĩ gũcenjia kuma ũndũ ũrĩa ũramenyerete gwĩka kwambĩrĩria gwĩka ũndũ ũngĩ ũrĩa wendete gwĩka. Ũkambĩrĩria gwĩka ũndũ ũcio ũngĩ wendete gwĩka nĩgetha ũwĩke wega tondũ wendete kũwĩka. Ũndũ wa kerĩ nyina wa mbũgua na ithuothe tũririkane ũũ nĩ gwĩtĩkĩra hau tũrĩ, gwĩtĩkĩra the current status. Ĩtĩkĩra we nĩ waumĩra, tiga gwĩciria atĩ rĩu rĩ cabi cia riko rĩ rĩu maciĩha, cabi cia kanitha rĩ ciĩna ũ, rĩu icio tigana nacio. Ĩtĩkĩra we nĩwe weka atĩa, nĩwehera. Thengiũ wa Kabura tondũ wehera nĩ ndona harĩa ũikarĩte. Ũguo nĩguo wega, ndehera ngetĩkĩra ndeka atĩa, nĩ ndehera nĩgetha ona mũtũrĩre ũgathiĩ nakĩ na mbere. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ gwĩciria ta mũtũrĩre tũtarĩ ho ũngĩrũgama. Mũthuri ũmwe nĩ aregeire kanitha akĩregera biũ, akiuga we ona kũngĩũka kĩ ndangĩehera kanitha-inĩ. Mũtungatĩri ũmwe akĩmũrora akĩmũria ndũngĩehera ũngĩkua? Akĩmwĩra niĩ ingĩgĩkua to kanitha ĩkĩrũgamire.
nĩ ũkuona ta ũhoro ũcio ũrĩ wa ma aca nĩ wega gwĩtĩkĩra the current status harĩa mũndũ arĩ ĩtĩkĩra wĩha wĩ hau niĩ nderwo ndĩ retired ndingoiga niĩ na niĩ ndakenogire niĩ nĩ kwehera ndeherire wĩra-inĩ ũyũ ngĩambĩrĩria njĩraga andũ atĩrĩrĩ niĩ ngĩthoma ndathomithirio nĩ mwarimũ ũmwe university ĩrĩa ndathire ya mũico mwarimũ ũrĩa wathomithagia wa mĩaka 84 nĩguo agĩire PhD yake ya gatatũ wa mĩaka ĩigana 84 rĩu atũragia atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ wa mĩaka 40 ĩrorete 5 rĩu ũroiga wĩ mũkũrũ wĩna mĩaka 40 na 50 wĩ ũkũrĩte kũ na nĩ mawamũrora agakwĩra niĩ ndakinyia mĩaka 50 ngĩritaya digiri yakwa ya mbere yarĩ ya wĩra ũrĩa ndarutaga hĩndĩ ĩyo ndaritaya ngĩcenjia ngĩoya wĩra ũngĩ nayo ndĩ wa mĩaka 70 ngĩoya digiri ĩngĩ PhD na ndĩracoka ndĩroya ĩngĩ ndĩna mĩaka 84 hĩndĩ ĩyo nĩ ya gũthomithia tondũ ũrĩa arakũra athiaga agĩkaga atĩa akĩũhĩgaga akĩongagĩrĩra ũgĩ no mũhaka mũndũ etĩkĩre harĩa arĩ ũndũ wa gatatũ no mũhaka rĩu Jane wambĩrĩrie gwĩka kĩndũ gĩtagwo holistic self care kwĩ hĩndĩ ũrerekagĩrĩria na ti kwĩrekereria nĩ ũndũ wa kĩ nĩ tondũ nĩ ũrenda wĩra wĩke atĩa wagĩrĩre no rĩu nĩ kwĩrora mũndũ ũmwe rĩga gũtũririkania mũcemanio wa retired akiuga atĩrĩrĩ thĩna ũmwe tũgĩaga naguo nĩ ngeciria ndaritaĩra tũcũcũ na tũguka atĩ rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ nginya ngahota kũrĩa kĩmerũke nĩ ũndũ gacũcũ haha nĩ kandorete we kũu nĩ kwĩnina gacũcũ kena mĩaka mĩingĩ mũno gegũtũra kena mĩaka mĩingĩ mũno na kũu thutha ona rĩrĩa we ũtagakorwo kũ koguo haha nĩ hakwĩrora na nĩkĩo ngwĩrire rĩu nĩ mũrorane na njamba ĩ hau rĩu mũkerana mũthee reke ngũhũrĩre merĩ ma ngũkũ nawe na niĩ hũre merĩ twambe twĩkĩre mwĩrĩ acio angĩ tigana nakĩ ĩni rĩu Jane na arĩa angĩ moigage cũcũ angaruaga itumbĩ na ndaratũhe cũcũ nĩ arĩa itumbĩ tondũ nĩwe ũrabatara itumbĩ ũcio ũngĩ ena ihinda rĩake rĩa gwĩka atĩa rĩa kũrĩanga na andũ arĩa akũrũ nyina wa Paulo wĩ mwega andũ arĩa akũrũ twenda wega kanyamũ karĩa wonaga kũrĩa rĩa na tiga kuga rĩu tũtũ twĩ haha tũngũrĩire maitho-rĩ tigana natuo twĩna manyina matuo we nĩ wotarĩ naũ we nĩ wotarĩ na nyina ũngĩ rĩu thĩna wĩ hau atĩ mũndũ arĩciragia ũhoro wa andũ mena manyina mathire kũmahang'ĩra we nawe ũkeyohaga ũkamũthiori kĩndũ gĩoka atĩ no ũheanire mũthenya ũmwe ndĩrathire ndĩrakora maitũ na mwathani nĩ amwĩkĩte wega maitũ nĩ arahingithia mĩaka 90 na mweri ũyũ mweri 27 nĩguo tũkamũcelebrate mĩaka 90 na rĩrĩa ndĩramũkorire ndĩrakora twana twĩ hau tũcukũrũ akoiga rĩu-rĩ nĩ mũrĩire itunda kĩmũria mami niĩ ngũre matunda ngũrehere na woheane akĩnjũria rĩu tũtũ-rĩ tũtangĩkiuma ngĩmwĩra ndoiga ũũ mũthenya ngũgũra matunda rĩngĩ ũmahe naya nĩ ũkũmenya matirĩonekaga rĩu ndige kũmahe ngĩmwĩra we nĩ ũrabatara matunda aya-rĩ mena gwĩka atĩa akũmahe arĩa akũrũ ta niĩ rĩu ihinda ritũ nĩ rĩrĩ wathiĩ wakora handũ matumbĩ matherũkĩtio gũtha maya tiga gũtinda ũkiuga anga nĩ ingĩakuĩra ngaũ tigana nake ũcio aga wa kũmũkuĩra reke atĩa reke aikare tondũ rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũthĩnia we ũrathĩnio nĩ mũtũrĩre ũrĩa watũrĩte mĩaka 50 mĩthiru ũkambĩrĩria kuona tarĩ guo warĩ mwega tiga kuga atĩ matukũ marĩa ma tene marĩ mega gũkĩra maya we wĩmenyerere haũ haku tondũ we nĩwe ũngĩtirũka
watiroka unike kuguru no kure muone kuma mwana ucio kwanja aratiroka ugicoka kumurora ari mite iguru no utigeire ariha ati ni akugwite ni we kuri ciarirwo ni kia Ngai na riua kiuma mute iguru gikagwa kiaringa thi gikera thi sori na gigokira gigathi no we ta tiroka hanini ona uguo uigue kuguru ta kwa hinduka hau ukwamba guikara thi koguo riu ni ihinda riaku wike atia wirore wimenyerere uria wina mundu wake hau roranai inyueri tondu ni inyue ki inyue mutigitwo hau tigai kugira tucucu halo hau ti hega muno ati cucu agira gacukuru koke mararanagie nako amuthe ariha gacukuru kau kari kuriria mwari inyueri undu wa gatatu wa kana wa kwimenyerera ni kugia na nenda kana mieremano miarie kwaramia mikinyire ya andu aria angi kwaramia ukinyaniru maundu-ini kiria kiretirwo ni athungu social network gia na arata riu ni hindi ya kuhota kuririkana arata muthenya umwe ndirathire ndirakora mwanake wakwa aranjira na hari mutumia uragerire haha mukuru ndamwira ndi wa uri aranjuria kuri uturaga ati mwathomaga nake kirathi kimwe rori ati mutumia mukuru ngiuga na ningumwetha ngithii uguo ngithii githomo gia senior kuria thiaga ndoima githomo ngimenya riu ngugera kuria nderirwo ngithii ngikinya ngeti-ini ndi ngeti-ini ngihura thimu kimuria wi mwega ndi mwega ndi mundu wi gwaku ngeti-ini ii wi kuo kijira ndi kuo no ucio kimura hingura omuone akihingura we mundu twari nake kirathi miaka 50 mithiru ni hindi turacokire gwika atia kuonana no no ucio gituika wa goro muno tukiririkana nginya aria twathomaga nao kirathi ng'ania ni umuiguaga ona riu turugano tu riu ni hindi wa mbuguo gucoka haria mwambiririe na muthuri wi hau kambiriria kuga kuria woimite ri ng'ania no umuririkane koiga ucio na ndaririkana uria ahanaga tondu riu ni hindi ya gwetha social network na andu aria akuru aya me haha aya we nduri waho acio me hau uguo nacio angi me hau thutha wao aya ri kiria gitumite maikare o uri ni gucaranagia ia twari guku twameraga atiriri hindi imwe ni moke guku tumahere giathiku moka magoranagia atiriri haia kayo nawe uturaga tondu mundu arigagwo kana ucio ungi no ekaga atia no undu ucio ni wa goro muno kugia na network njega ya gukinyanira na aria nginya mwambaniriirie nao tondu andu aya angi mokite gwitu umenye ni nduriri na nduriri gwakinya hindi ya kwihangira mundu ahangagira na ha undu wa muthia wa maundu macio nigetha jehere hau nurture yourself withondeke he mundu wanjuririe atiriri tondu ndatigire ta wari mutungu ri kai gwathire atia ngimwira gutiri undu gwathire ni gwithondeka ndithondeka nigetha huthe niero muthenya nithondekaga karugendo gakwa mundu wi haria witagwa Waitara na ndiukaga ni athondekaga ta kau gakumagara ngathie woko ya ithaa rimwe kana ndina ngari kana ndiri no nyambe nogore ki maguru hindi yo niguo menyaga nginya kuria tuthuri tunyuagira gathubu hindi yo ndirathie maguru
Riu nyina wa Mbogu ende gugithie gucaria kuria matumia manyuagira thubu tondu akanyungu matikinyuaga thubu na ni wega ni mwathani kumuhonokia kunyua thubu no riu ithu athuri no nginya uricaria haria athuri aria angi mari ugagithie ukihituka kana athuri hau hena athuri eri ukamoria athuri muriega turiega wewe mwega uturaga ku ona haha hakwa waikaraga ukonywe kia thubu waikara thi mukanyua gia thubu mukorania murona bururi uyu torathi atia muraigua ta Suruhu aroigire atia riu muri hau mwatere ta ngari muthenya no ureka atia no uranyihanyiha ringi mukerana na we ndwirigite kugura cai hio nawe ndwirigite wacoka mukerana riu ri ni mundu ithuĩ tutigitwo micii mundu ni akaroregwa social network. Nurture yourself. Withondeke uria wagiriire guikara nigetha muturire waku utuike muturire waku we mwene na tutige gutura muturire wene. Thina uria twinaguo muingi ni gutura muturire wene, ugatura muturire wa ciana, ugatura muturire wa andu agima. Au maitu anjiraga riu ri mwaikara mutekuhurira thimu ri mwiciragia njaragia na ukamuria mami riu twakuhurira thimu ithuothe ri ni ukuigua wega muno amura haya kiambiririe tukahure no tukahure no aikinya ya gatano akoria atiri kai matarathira amura ti guthira matarathira we ugire ni urenda kwaria na ki na andu othe na tondu ukimahota othe ri riu ndamuria kiria kiega ni gwakinya ihinda ukameta kana magathwo ni maithe mao ni tondu ni andu makiri na kwao magathwo moke mone cucu na cukuru moke mutindanie makene marugaruge makuhakire itegeko tondu nyumba cia atumia aria akuru itikihakagwo giko kana cianyu ihakagwo giko riu toto tokire tukorogotwo twa andu tire guko tukirugaruga ite iguru ri ikathambio no tigana cio ona ria citathambagio ciario itina no ciikaragirwo. Mwathani agituteithie ihinda riri ria kuhe ndungata yake mweke wa kuhuruka wira wa o muthenya. Mwathani egukuhe maundu maya ngurikia namo. Mwari ucio wa gatandatu wa Isaia 49 ucio ekuga uu tithero undu uyu ni muhuthu ati we otuike ndungata yakwa niguo utume andu a mihiriga ya Jakubu marahurwo ona ati ucokererie matigari ma andu a Israeli. Uria ngukuongerera ri ni ati utuike utheri wa gutherera andu a nduriri niguo tuike wa gukinyia uhoro wakwa wa kuhonokania ituri-ini ciothe cia thi. Itura ria Bethlehem ni Bethlehem haya Mbogu arathiaga kuo rimwe na ki na rimwe. Riu uria Mwathani arakuongerera ni uu ati we undu uyu ti muhuthu ni ugutuika ndungata yake riu kuri andu acio ni ugutuika utheri kuri andu acio ni ugutuika wa kumurikira andu maundu maria mega na ni ukuhota gutuika wa gukinyia uhoro wa kuhonokania ituri-ini ciothe cia thi. Utungata uria twihokeirwo ni Mwathani ihinda riri ni ucio. Jehova mukuri wa Israeli oyo tuagwo uria mutheru wake ni kwaria kwariria uria umenetwo ni andu ona agathurwo ni ruriri rwao ona agatuo ta ngombo ya aria mathanaga akoiga uu. Athamaki ni makona maundu macio na ni magokira marugame na wanene ni makamona na ni makainamirira mahoe ni undu wa uria Jehova atoire ari mwihokeku o we uria mutheru wa Israeli na niwe uguthurite. Riria we itura-ini Ngai aguthurite utuike kionereria utuike utheri utuike kimuri
thutha wa ndumo yothe ikũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩgĩo heni rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno na inyuĩ raiya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩ. Ũguo nĩguo tũngĩkwĩra na nĩguo tũngĩkũririkanio nawe mũkristiano ũranjigua ũmũthĩ. No wone maũndũ ta maritũhire mũno, no wone mũtũrĩre ta ũritũhire, no thutha wa nduma nĩ kũrĩ ũtheri. Thutha wa kĩrĩro nĩ kũrĩgĩa mĩtheko. Thutha wa kĩeha kwĩna ũndũ ũngĩ mwerũ. Naguo ũndũ ũcio kuoneka nĩ tondũ Ngai nĩ athondekete we ũtuĩke ũtheri wa gũtherera andũ acio angĩ. We nĩwe Ngai arenda. We nĩwe Ngai areta. We na niĩ nĩ ithuĩ tũretwo mũthĩ nĩgetha tũgatuĩke kĩmũrĩ kĩa maũndũ marĩa matigarĩte. Na nĩgetha tũhonokie maũndũ marĩa marorete gũthira. Ciana, thengio tondũ nĩ nyonire yuthi haha gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Makĩaria ũrĩa makũigua kĩeha nĩ tondũ wa cũcũ wao. Tondũ nĩ cũcũ wao makugagĩra kĩ? Ũhoro. Nĩ tondũ wa cũcũ wao. Ũrĩa maramenyerete moka mageka atĩa? Makamuona. Ũgwĩciria gwĩtĩkĩrwo rika rĩu rĩretirwo ndũ? Tĩnjeni kĩ? Haya. Akorwo gwĩ kĩndũ kĩritũhĩte thĩ ĩno nĩ generation ĩyo. Na generation ĩyo rĩ, nyina wa Mbũgua nĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ wĩra-inĩ ũyũ gũkĩra generation ĩyo. Kuma harĩa yaciarirwo arĩ o gũkũ na akinya kũgimara arĩ o kũ. Ithe ndĩkĩonetwo maũndũ maingĩ gũkĩra ũrĩa o monete. No ũmũthĩ rĩ, rũcinĩ nyonire kana handũ o haha ĩra mũtungatĩri harĩa twendire gũtheka. Kana karageria kuoywo nĩ nyina, ĩyo nĩ Gen Beta, ĩyo na ti Gen Alpha, nĩ Generation Beta. Karageria kũgucio goke harĩ mamu wao, gagacoka gagoka o harĩa mũrango-inĩ haha gũikũrũkĩra, gagatĩnĩka hau na gakambĩrĩria maũndũ mako. Nyina akarigwo kana nĩ akunye kana ndegũkunya. No tondũ nĩ kanitha no agĩkunye. Rĩu ithuĩ twĩ na tũcũcũ na tũcũkũrũ na cũkũrũrũ, tondũ nginya wĩkuo cũkũrũrũ. Rĩu twĩmenyerere tondũ generation iria iroka ti iria tũroĩ. Rĩu ti arĩa wagũthaga magakwĩra mami sorry, nĩ ũmũgũthĩa kũrie unanigonga, kwani wewe unanipeaga chakula na hĩndĩ ĩyo nĩ kaigana atĩa? Rĩu ũkarigwo atĩrĩ rĩu gaka rĩ kũgeka atĩa? No uga gĩkiro kera Mwathani honokia ndikae kũrakarĩra kana karĩkũ. Tondũ hau nĩho kũrĩ wĩra ũrĩa tũtigĩirwo nĩ ũcio wa kũrora andũ acio. Kiugo kĩa Ngai gĩkarĩkia na kuga atĩrĩrĩ mũhari ũcio wa 13. Atĩrĩrĩ inyuĩ matu mairũ, ta inai o mũcanjamũkĩte. Ona we thĩ rĩ, ta kenerũka. Ona inyuĩ irĩma, ona inyuĩ rĩ, ta itĩkanai na rwĩmbo. Tondũ Jehova nĩ ahoreretie andũ ake, ona wa andũ ake arĩa anyarire nĩ ekũmaiguĩra tha. Ona akorwo wĩ mũnyarirĩku, Ngai nĩ egũkũiguĩra kĩ? Tha. Na gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Tondũ maũndũ maya mangĩ mothe no maremwo nĩ gũgwĩka wega, no tha cia Ngai itũraga tene na tene. Kũgĩa na mũciĩ mwega nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wa Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha, na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake.
Itikira Mwathani gutukinyiria tha ciaku tondu no cio ingituigana. Itikira Mwathani gutuhe wega waku tondu noguo wa goro na noguo turaga. Nigetha maundu maria mothe turikaga na maria tuguthie tugikaga thutha uyu matuike ma kurehaga kirathimo ona makarehaga ngumo njega kuri we na ithuĩ tuture turi aku tondu ni utwendete. Giturathime na kirathimo kiu giaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu neguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ ngoro-inĩ tha wa Jesu neguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũikara thĩ nĩgetha tũigue mũgambo waku. Twakũhoya nĩgetha ũtũhe ngoro ciũrĩtwo nĩ gwathĩka, ngoro ciũrĩtwo nĩ gũgwĩtigĩra, ona ngoro ciũrĩtwo nĩ gũkwĩnyihĩria nĩgetha wĩra witũ mũhuro wa riũa wathira ũgatũhe thũmbĩ toguo watũririkania atĩ tũtũre tũrehokeku nginya gũkua. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo gũtũhete mahinda ona ma gũgũtungata na iheo iria tũkire nacio mũhothi wa kwĩyendera ngatho ona indo cia project ciothe Mwathani twacineana moko-inĩ maku na twagũthaitha nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Na nĩgetha wĩra ũrĩa wothe cikũruta thutha ũyũ ũgocithagie rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha nĩgetha Ngai ũtũteithie tũtikana gũtungate na indo citũ na mathaa maitũ na tũkorwo nĩ muoyo tũiguĩre tha ona ũtwarahũre nĩ twetereire kũigua mũgambo waku o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa goro mũno rĩrĩa tũtũire twetagĩrĩra na tũtũrĩte twarĩtio ũhoro warĩo na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tũrona nĩ mũkire na wendo mũnene mũno nĩgetha ithuothe tũ celebrate ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩrahurũka wĩra-inĩ na njugire rũcinĩ gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ. Kanitha wa Mũkũi ndũrĩ waritaithia Vanja. Nĩguo kana tiguo arĩa mũrĩ gũkũ tene. Andũ mamenyerete kũritaithia tungatĩri, makaritaithia marĩ irinda, no gwakinya nĩ Vanja. Vanja akerwo athiĩ na wega na akinya gwake ageithanie. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ aratũteithirie na tũraigua nĩ tũkwenda kũ appreciate Wambũgua na njĩra ĩngĩ ya mwanya. Na no maramũgĩra ndiũ kũrĩa mamũtwara. Na matiramenya Wambũgua nĩ araritaya. Tũraigua nĩ tũkwenda kũmũritaithia na njĩra ya mwanya na Wambũgua nĩ andũ arĩa matanogaga nĩ gwĩtwo one matũmega. Tondũ andũ arĩa mamwĩtaga mũthenya ũmwe nĩ aingĩ mũno. Na hihi mũngĩona ta tũtaneka ũrĩa wega tũkwagwo nĩ gwĩka, there is always a first time. Mũndũ wothe wathire cukuru no ngagĩthire cukuru ũĩ gũthoma. Gĩtũtiathire cukuru tũkĩbundithio. Rĩu na ithuĩ nĩ kwĩruta tũreruta ũhoro wa kũritaithia kĩ? Vanja. Na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ Mwathani atũheire. Today we have our guest of honor and our guest of honor will be ushered in style. To mũndũ oro ũguo nĩ tũkũrũgama ithuothe nĩgetha tũacaini mũgeni witũ wa gĩtĩo ũmũthĩ na style tondũ nĩ atũrutĩire wĩra mwega mũno na nĩ tũkenete nĩ kwĩnyihia kwa Wambũgua na kĩo gĩa ũtungata kĩrĩa akoretwo nakĩo. Kwoguo ithe mũtinagĩra mũhiki
taira githidi omothe ndrora muhorere tu ona njue ni uri boru ria murainire ira riu omothe tondu ambogua riria ahikaga mutiake muineire riu omothe ni tukugoca Ngai ni undu wake koguo riu oguo murainite ira muine guo na ni njue mwathani ni egutwika wega. So let us usher our guest of honor in style nigetha tucoke ndarikio guo njite baristo nigetha atutwarithie hau hangi na program ya muthenya wa umuthi. Na niye nego kwenda eno jikete omwathani na niye nego kwambararia na niye nego kwenda muno gutariria maria wikite tondu ni maingi na niye nego kwenda muno
Bwana asifiwe. Tori ucio ngi atiriri hari ukoragwo ri ni ugakenererwo guo to wira wa kanitha ngituma ukenererwo niguo woikaranagia na andu ati akuri urutaga wira tori ungi ucio guo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mau ni mawiko ma Ngai ni undu wao wa Wambũgua. Muthenya uyu ni Ngai turacokeria ngatho twakinya gikiro kingi nie ngumwira uria tuguthie maritwa makwa ni Kamau wa Njogu kana John. Kristo ni mwathani na muhonokia wa muturire wakwa ti undu wa kwagirira no undu wa tha ciake. Riu ni twakinya gikiro kingi no utari na bahasha hari ari uri utari bahasha we guoko na iguru ithe wa maitha uke na ithe wa maitha agiukaga ni tukugia na mwaria wa mbere handu ha kanitha iria Wambũgua atungatite miaka miingi ni gukorwo wira wa Ngai ti wake ti wa kombo. Na mwaria witu uri ukwaria handu ha kanitha ni Florence. Florence ukorwo ugiuka na Florence yarikia mundu ucio ungi ukwaria ni nyina wa Wambũgua koguo Wambũgua wikorwo ukihariria. Karibu Florence tumuhure ruhi. Mwathani agocwo. Ndetwo Florence no maritwa makwa ni Florence wa Ngare wa Karongo na makiyo maguo Jesu na nake twi ndugu muno na ni muhonokia wa ngoro yakwa. Handu ha athuri a kanitha na wa area dean ni tukenete muno Wambũgua na tutingiona ciugo njiganu cia ukwira thengio ni tondu tuikaranitie nawe wi mami witu wi my sister na ithue no tukwiria ni thengio muno na Ngai wa mwakurathime tondu ni tuonete maundu manene he Wambũgua. Muture wa Wambũgua kuma riria twaingiririo tungata-ini tanie tuikarite nake ihinda raihu na ni mundu wirutagira wira-ini wa Ngai. Makiria Wambũgua ni mundu mwinyihia ni mutumia mwinyihia muno tondu ona ungithie riko riria Wambũgua mwira Wambũgua hatirathie wega ni ndi ndona mundu ugaga I'm so sorry na hati guthoka ringi. Koguo Wambũgua arari kiheo thiini wa nyumba ino ya Ngai. Hau hangi Wambũgua arari mundu uri utana muno muno muno. Tondu Wambũgua guti mundu uri waima na kihingo kiria agoka akera Wambũgua ndirenda mai mahiu. Wambũgua kana kwe gas kana gutire Wambũgua guthie riko akie mwaki ayuhie ki ayuhie mai. Tiga riu twina dispensers at least ni ateithitio ni gukorwo twina dispensers no riria gutari Wambũgua acokaga riko akahiuhia mai. We urenda gikombe kia mai ugeka atia ukanyua. Na koguo tutingihota gutariria utana wa Wambũgua. Wambũgua ngirokire we muhotu tondu uria arakoragwo busy ringi ni urarigagia kuria aria angi ni marire irio ciake cie haria. Ukona mundu oima na njira oke muhutu Wambũgua tuirio turia koigeta twake agakunengera. Na koguo utana wa Wambũgua ndurari eri andu eri. Hau hangi ni Wambũgua gitio. Wambũgua arari na gitio kia mwanya kuma kana karia kana ka Sunday school. Ndio ka kuri mwana otoi Wambũgua ona turia twagoka tunjiraga Wambũgua eka neka neka. Koguo Wambũgua arari mundu wa mwanya thiini wa kanitha wa St Mark's Mukui tondu aratiitie andu othe agatia nginya ciana ati ona mwana angiraimio na kuu ni akumuria ni ati urenda ni aramenyaga thina wa ciana. Na koguo Wambũgua Ngai wa mwa wike wega ona kuu athi itura-ini thio na mbere gutuika mutana. Hau hangi ni wira wa Wambũgua
Wambũgua ararĩ wĩra ũrĩa wĩtagwo a hard working woman. Wambũgua wĩ riko, Wambũgua wĩ kanitha, Wambũgua wĩ vestry. Ũngĩronire Wambũgua akĩhang'a gũkũ uge ti kairĩtu ka mĩaka 30 ndarĩ acaya nĩ wĩra wa kanitha. Na koguo Ngai wa mwakũrathime Wambũgua nĩ gũkorwo wĩ mũtumia mwathĩki o ũguo uigira nĩ ngũrigagwo nguga atĩa mũtungatĩri Chege igire atĩ Wambũgua nĩ aretagwo na kũu, Wambũgua nĩ aretagwo na kũu, Wambũgua nĩ aretagwo na kũu. No ũndũ ũrarĩ bani nĩ atĩ thimũ ya Wambũgua ĩtũraga volume ĩ igũrũ nĩgetha ndakanetwo nĩ mũndũ eke atĩa age. Na rĩmwe ndĩreyũragia atĩrĩrĩ ndĩ o gwakwa ngĩhũrĩra nyina Wambũgua ũtukũ rĩ ngoria atĩrĩ ithe Wambũgua kuga atĩa tondũ ithuĩ nĩ tũrathumbũraga Wambũgua rĩmwe na thengio mũno ithe Wambũgua nĩ gũtũmĩrĩria tondũ rĩmwe nĩ tũramwĩtaga ũtukũ tũkamwĩra rũciũ twĩna ageni Wambũgua na ũroke ndũnyũ tene mũno na ndarĩ ũndũ angĩcokio ige hĩndĩ mũno Wambũgua no kuga nĩ ngaroka ndũnyũ na maũndũ mau mothe nĩ makwagĩrĩra na maũndũ mau mothe mũkĩroka nĩ mekĩte atĩa nĩ magĩrĩire. Kwa nĩ tũhũre Wambũgua rũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Hau hangĩ Wambũgua ararĩ mũndũ mũmĩrĩria mũno. Kũmĩrĩria na reke tũkaheaga mũndũ ngoga yake rĩrĩa tũtikanoige ũndũ ũcio rĩrĩa atareigua. Ararĩ mũndũ mũmĩrĩria atĩ ona handũ hangĩrahĩtanire Wambũgua ndangĩrendire hahĩtane ona ndakwenda mũmenye arokaga agakunĩka ndagĩka na akoiga nĩ heka atĩa nĩ hagĩra mũno. Na makĩria mathaa ma Wambũgua thengio mũno ithe Wambũgua tondũ nĩ wetĩkĩririe mũtumia waku ahũthĩrwo nĩ kanitha tondũ ndũrĩ wamũrorera mathaa atĩ ona tũngĩraikarire ũguo kĩama ona mũtungatĩri Chege nĩ aware of that rĩrĩa twakaga kanitha ũyũ ona rĩmwe twoimaga gũkũ thaa 5 na Wambũgua ariuma gũkũ rĩrĩa tweka atĩa twarĩkia na atigĩre nĩ ahinga kanitha wĩ wothe. Koguo Wambũgua ithuĩ no tũkwĩrire nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrutĩire kanitha ũyũ. Hau hangĩ Wambũgua ararĩ mwarimũ. Andũ arĩa matoĩ Wambũgua nĩ mwarimũ tondũ nĩ arutĩte wĩra wa matha mũno especially andũ arĩa mamũrĩtwo thutha ũyũ nĩ mũĩ Wambũgua nĩ ararutaga atumia acio kĩrathi na nĩ maramakaga mũno tondũ Wambũgua ndariganagĩrwo na arathomithĩgia atarĩ na kĩ atarĩ na ibuku. Nĩ tũrĩ Wambũgua nĩ gũtuĩka mwarimũ mwega. Koguo ithuĩ no tugire Wambũgua wega ũcio ũrarĩ naguo gũkũ ũthiĩ naguo mũciĩ gwaku ũkinyĩrie ithe Wambũgua tondũ harĩa ũndũ ũramũimĩte harĩa ũndũ arekĩte atĩa tondũ rĩrĩa Wambũgua kũigagĩra irio metha-inĩ rĩ ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre Wambũgua maĩ nĩ maraitĩka rĩ atigania kĩ atiga irio cia ithe Wambũgua hau na ndaneterera arĩe. No Wambũgua gũteng'era oke arute wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta. Na kwoguo ithuĩ no tũkũhoire Ngai ũgĩcoka mũciĩ waku wega ũcio ũrarĩ naguo gũkũ kanitha-inĩ ũtware ona mũciĩ gwaku. Kwĩna ciana ciaku wĩna daughters in law ona reke mone wega ũcio ũrarĩ naguo onaguo ũma extendere gwaku mũciĩ nĩgetha onao kĩrathimo kĩu gĩaku onao ũmagaĩre nĩgetha onao ona tũcũcũ tũrĩa tũgoka tugage cũcũ witũ arĩ mũtumia wa kanitha na arĩ mwega onao makĩamũkĩre kĩrathimo kĩu. Wambũgua he ũndũ wekire mũthuri ũmwe kanitha ũyũ na atũraga ng'anagĩra kanjĩra Wambũgua eka ũndũ anjĩkire mũno na agĩkena no ko ndũmenyaga ũtana ũcio waku rĩ he mũthuri wahutirie ngoro yake ndatũrĩte akenete nĩwe tagira kĩheo gĩake.
Weka wega nĩ weka atĩa? He kaũndũ Wambũgũ ekire na mũndũ ũcio akĩigua nĩ ahutio nĩ ũhoro ũcio na nĩ agĩtũrĩte akenete nĩ ũndũ wa Wambũgũ. Niĩ ndikuga maingĩ mũno tondũ no ndinde haha ngĩgana wega wake tondũ nĩ mũingĩ, na kwoguo no njugire Ngai wa muoyo akũrathime Wambũgũ na bamĩrĩ yaku na mũthiĩ na mbere gũtungata Ngai ona mwĩ kũu mũciĩ. Mbarikiwe sana. Tumu appreciate wega. Thank you muno Florence. Ucio nĩ mwaria handũ ha kanitha. Mwaria ũcio ũngĩ nĩ Wambũgũ na ngwenda ũke haha na mũndũ waku na bamĩrĩ yaku. Mwarie warie ũrĩa Ngai egũkũhotithia, ũrĩa ũtwaranĩte na kanitha kuma rĩrĩa waingĩrire gũkũ, ũrĩa ũikaranĩtie na Kristiano, we nĩwe ũĩ ũrĩa tũtwaranĩte nawe. Karibuni. Mzee, kai haha family yake. No ũgwĩka kinya introduction. Mũndũ wothe ũkoniainie na family ĩno. Immediate family. Come closer. Moko othe. Sawa hii? Sawa. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai. Thank you Ngai. Mwathani agocwo. Rĩtwa njĩtagwo Jane Wacuka wa Wacira na Mwathani nĩ Mwathani wa ngoro yakwa. Ndamũkenera na mahinda maya. Nĩngenete mũno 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 na ngahotwo nĩ wendo wanyu. Nĩ tondũ ũguo mũũkĩte kũnjugĩra ũhoro. Inũke kũrĩa Bethlehemu. Bethlehemu. No kũu Bethlehemu ndigũgĩikara kuo no ngũmũkora. Tũkorwo tũrĩ o hamwe maũndũ matiganĩte. Okorwo nĩ matha ndarĩ wa kwaya. Ona worship gũtirĩ itangĩthiĩ. Ngai nĩ ekũnjamũrĩra. Arĩa othe Ngai ekũnjĩra thiĩ nĩ ngũthiĩ. Nĩngenete mũno mũno nĩ kũnyitĩrĩra kwanyu. Ndokire gũkũ mwaka-inĩ wa 1996 na nĩ nyonete hinya wa Mwathani nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ mũkũrũ. Ona Mwathani kũndirithia mĩaka 29 na hatirĩ mũtungatĩri ũrĩa woka akoiga atĩ nĩ egũthiĩ na niĩ kana ndekũruta wĩra na niĩ. Ngera Ngai nĩ agĩrĩire. Atĩ na mahinda maya twĩna area D no ndarutire na mĩaka ĩyo yothe ĩyo ndĩ nayo tondũ nĩ mĩingĩ. Na ngera Ngai nĩ agĩrĩire. He mũirĩtu ndagĩire ndĩ gũkũ ekwani ndoka. Ũyũ nĩwe last born witũ. Ũyũ nĩwe ndagĩire ndĩ gũkũ. Ndamũgire 98. Ngakera Ngai nĩ wega. Ngenete mũno mũno. Ona mathaci nĩ manyitĩrĩire mũno mũno. Na niĩ ngawanyitĩrĩra nĩ tondũ ndamateithia kũrutana kĩrathi. Kuma 94 hau ũguo. Kuma 94 ithandĩkĩtwo ndateithanagia na ndandĩkwo 96 ngĩteithia. No anga andũ amwe hihi itakĩrutire mĩaka ĩmwe no mĩaka ĩrĩa mĩingĩ nĩ ndarutanĩte kĩrathi na ngakenera ũhoro ũcio wa Mothers Union. Nĩ tondũ nĩ njuga nĩ part yakwa. Ona Sunday school nĩ ndutanĩte ndiandĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo. Twarutanaga Sunday school na nyina wa Njeri na nyina wa Hwaĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkirwo ngĩremwo nĩ ũndũ wa wĩra. Ona kwaya ndarĩ wayo tene o hau gatene. No hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire mareka practice rũcinĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ riko. Hwaĩ-inĩ kana Saturday ndĩ thoko. Rĩu ngĩkĩhonoka ũhoro ũcio no Mwathani rĩu nĩ ekũndeithia
nä ngå coka ngenete må no må no na inyuothe mwä karibu nä ndä mwendete thank you thank you må no må no nä ngeragia gwä ka wega ona gå thikä rä ria må ndå kuma må ndå mwana å ra må nini igå na ngäigua akä rä ra nä gå thiä kå harä rio nä kä ona aya gatagati othe nä ngeragia no å rä a hinda å rä a wothe ndanahä tä ria tondå ndingiuga atä ndä rä ngä ndanerwo rä ngä kana hingi ngaria å ndå å gakå rakaria ndahoya å rekeri kana hihi å kanjä ra gwä kä re å ndå ngariganä tondå maå ndå ndärarä na maingä må ndekere thank you må no nä ngenete nä å ndå wanyu thank you Mwathani arogocwo rĩtwa nĩ John wa Cira baba etagwo Mbũgua na Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa muoyo wakwa mwaka wa 1993 mweri wa 5 mweri 30 ndihotaga kũriganĩrwo nĩ tondũ nĩguo andutire kũrĩa ndatũraga ũkombo-inĩ wa Saitani na maita ngombo nĩkĩ nĩ ngombo Jesu ũcio akĩrĩ mwega nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro na rĩu no ndĩraigua nĩ ngũthingatana na ũhoro ũcio mwarĩ wa ithe witũ nĩ aria ũhoro wa thimũ andirikania kaũndũ kamwe thimũ ya nyina wa Mbũgua rĩmwe ĩkĩũra na nĩ arakomborithia itĩ kwarĩ pastor wa kũrĩa Gathiga akĩmũhe namba yakwa nĩgetha mũthenya ũrĩa egũka kũgĩra itĩ akiuge ũhoro ũcio kĩrĩ oho endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani gũtirĩ kĩndũ kĩega to ũhoro wa kũhonoka na kĩndũ gĩtagwo gũkirĩrĩria niĩ ndahũrĩirwo thimũ we mwega mũthee nĩ kwega wĩra mũtumia waku atĩrĩrĩ kĩrĩko kĩrĩa tũrarĩtie nake rĩ kĩrĩ oho tafakari hayo rĩu rĩ ndanoiga nĩ kĩrĩkũ ndinerwo nĩ kĩgĩtũmi rĩu niĩ ngĩgĩkira ngĩkiuga kĩrĩko gĩkĩrĩ okĩ tondũ ũhoro wa thimũ nĩ wario rĩu ngĩkĩinũka ngĩkĩmweterera gĩgĩũka tũgĩcamania ngĩkĩheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua no rĩu hĩndĩ ĩyo Cira to njĩtagwo wa Cira ũrĩ okĩ ũrĩ o ngoro ngĩgĩkira ngĩkiuga atĩrĩrĩ wa Mbũgua hũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ wa Gathiga na nĩ mũthuri anjĩra kĩrĩko kĩrĩ okĩ tanjĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩko kĩrĩkũ agĩkĩnjĩra nĩ itĩ akaiyĩ tiga rĩu njagaga gũcira magũkũ thĩ njiraga maigũrũ rĩ nĩ mũkuona hau ta harĩ hega Mwathani akĩrĩ mwega rũgendo rũu ruothe tũthiĩte ona gũkiranĩrĩria tondũ ti gũthiĩ wega nĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ Mwathani amũrathime mũno nĩ matukũ macio mũraikaranirie na wa Mbũgua na specially atungatĩri niĩ ndĩkwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno tondũ korwo nĩ mendaga kũmũthinĩkania gũtirĩ kĩndũ ta nganja nĩ angĩekire atĩa nĩ angĩathinĩkanirio ona gũtũkinyanĩria hau ciana citũ twĩ tũnini ta tũtũ na rĩu magacoka magatuĩka nĩ athuri na atumia kana kĩu ti kĩama kĩa Ngai ithe ti kĩama gĩa kũrahĩra Ngai nĩ ũndũ ũcio tũtũre wega-inĩ wa Ngai na tũikare tũgĩkiranagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ rĩu ndoima hau twĩna ũyũ ndĩretanio nake wĩtagwo baba nĩwe Mbũgua nĩ ngũmũhe mweke ũyũ atũmenyithanie na acio angĩ thengio mũno baba nĩ ahũrwo rũhĩ rwega nĩ ona ũkĩhengere no ya gũka kũmũmenyithania ti wega tũkene tũrĩ akenu mũno ithuĩ handũ-inĩ ha mũciĩ toguo mũtungatĩri oigire ona ithuĩ gwitũ tũtirĩ twakona ritaya no ndigiri twanagĩa no ritaya tũtirĩ twamĩo nĩ rita ritũ rĩa mbere kũgĩa na ritaya ya mami twatweciragia hihi ya baba nĩwe kwambĩrĩra no to wĩra wake nĩ wa kwĩyandĩka aratwĩra yake ĩrĩ o bado tũkwanjĩrĩria na my sister ũrĩa mũkũrũ kwĩ mami etagwo Wairimũ na twana twake haha na no kũgeithania tu oe guoko igũrũ tũtigate mahinda ageithanie ũguo
hena magentleman make hena ũngĩ ũtarĩ ho ũcio nĩwe mũkũrũ gwitũ mũciĩ wa nyina wa Mbũgua na ithe wa Mbũgua etagwo Wairimũ aikaraga kũrĩa Gĩtengera. Thengio. Hena ũngĩ wa kerĩ nĩwe ũcio gwĩtwo Mbũgua na family yake na majuria make na moke mageithanie. Hena angĩ mataranyitira gũkũ wega. Okay, nĩ ũguo. Hena nĩyo family ya Mbũgua na wehũrũrũ thengio mũno. Gacoka hena my sister nake ũnjokete ekũrĩa Dubai nake agatũtigĩra mũirĩtu wĩ haha na ciana ciake. Hena ũngĩ ũtarĩ ho, harĩ ũngĩ ũroneka ta atarĩ ho. He ũngĩ wĩ haha ũkanjũng'e. Arĩa mũtanyitagĩra gũkũ acio nao nĩ my sister ũrĩa wĩ thutha na mahũrwo rũhĩ rwega. Twaima hau tũrĩa gũkũ kanitha-inĩ gũgĩthambagio my sister nake Wanjirũ nake akanjoka. Oh Buciri, my brother tũrĩ aingĩ my brother. My brother nĩwe wĩ thutha wa Wanjikũ na niĩ ndĩ my brother ũngĩ ndĩ brother ũmwe tu ngacoka na niĩ ngakĩmũciara. My brother nake na ciana ciake family yake hana ũguo ahũrwo rũhĩ. Twaima hau o kanitha ĩgĩthambagio nake my sister no arathoma etagwo Wanjirũ. Tũkũmatara rĩa mũico reke mambe moimĩre. Ũcio nake etagwo Cirũ. Ũyũ nĩ mũthuri wake etagwo Mr. Mwangi na magentleman make maboys nĩ macagũrire gwitũ. Thengio mũno na mahũrwo rũhĩ. Haya twaima hau no igua nĩ harĩ ũngĩ nake atĩ atwĩkire o gĩthambio no agĩirwo kũndũ kũrĩkũ. Twamũkora gũkũ agĩthaka na mbembe boka gũkũ kanitha-inĩ karĩo gaitũ kanini nake kena mũthuri wake na mamu wao harĩa na mahũrwo rũhĩ rwega. Family ĩyo twamĩtara nĩ tũrĩaga mbũri igĩrĩ na tũkaga kũheana. Thengio kwĩ Ngai. Haya twaima hau hena brother ya my father ũyũ matitiganaga na harĩ ũngĩ itanamenya nĩkĩ agĩa na guoya wa andũ Jesse Kariuki nake nĩ agĩa na guoya wa andũ ndaraimĩra nĩ ageithia andũ harĩa arĩ. Ndamuona nĩ harĩa cio nĩ brother ya my father na harĩ o angĩ hihi matanakĩhota gũkinya no nĩ magĩtũmanĩte. Thank you very much. Twaima hau hena sister ya baba nao nĩ megũkĩte ũngĩ kuma Nyathuna tata Jeni na karũgama na family yake. Tata Jeni na family yake ĩrĩa ĩkũrehetwo harĩa nĩ akina Ngũgĩ. Thank you very much. Hena tata Mĩrĩ kuma harĩa Mũnyaka. Tata Mĩrĩ cio nake nĩ sister ya baba nake na andũ ake kahũrwo rũhĩ rwega naguo nĩ aringĩte nginya rũĩ. Haya kuma hau tũingĩre rĩu family-inĩ ya mami. Hena brother ake na sister ake na nĩ mekumĩte kũraihu kũigua magĩkũrĩte kĩndũ thaa 10 nao nĩ marũgame mageithie andũ. One. Haya ũcio nĩ brother ya my mom wetagwo Kubai na harĩ ũngĩ wetagwo Mr. Ndung'u ũcio nĩwe kĩhinganda kĩao. Aya angĩ atatũ mangĩmũrora na kũu nĩ mũkuona nĩ mahana mami ta maroraina kũrĩa. Mũkuona ũcio nĩ mami mũtheri mawĩvwo na kahinganda kao karĩa ke harĩa nake ona nĩ tata ũrĩa mũnini na harĩ ona ũngĩ haha tata ũngĩ mũnini witũ mwarimũ wa Mr. Ndung'u nao nĩ matũkenagia mũno nĩ manyitanagĩra na ithuĩ. Haya nĩ tume hau tata Sera ndaronekana eha. Nĩ hĩndĩ tata Sera ĩni nĩ wega tũtikũmonete wega. Twĩna family ĩngĩ ya Jedida na family yao na mahũrwo rũhĩ rwega. Haya twĩna airu a mami arĩa matigirwo maigire matigũtigwo mũciĩ nao moke marũgame nao mageithie andũ. Airu a mami witũ na wacio rĩu koguo kũrĩa rũgongo mũmenya gũtirĩ mũndũ tũtigĩte. Inyuothe mũkĩte twĩna ageni angĩ aingĩ mokĩte na tondũ nĩmekwĩrĩtwo marũgame na mageithani na mageithania tũtikũmũrũgamia no nĩ tũraiga nĩ ngatho mũno na family ĩngĩ ya Thuo yatuĩka nĩ yariganĩra. Family ya Thuo tũtingĩhota kũmagweta othe nduta wĩvu andũ. Nake brother ya baba nake ũgwĩtwo ithe wa Mangĩ nake arũgame na family yake ageithie andũ. Ithe wa Mangĩ na wa Mangĩ ona wa Mangĩ nao nĩ marũgame. Cio ciothe nĩ family ya wa Mangĩ. Mũndũ wothe ũngĩigua hinda na hutio nĩ microphone ĩno aiguaganĩrĩte mũno na mũgeni wothe umĩte haraihu kũrĩa angĩ mekũraga njĩra tũkamagĩra kira Mwangi na angĩ arata aitũ aingĩ mũigue mwĩ karibu sana. Cũcũ witũ wa Waitara nake tũrerwo gũkũ na wa Kagũre hana wa Gĩthuku
inyuĩ othe ngano cianyu nĩ cia mwanya. Senior citizen, inyuĩ nĩ tũigua mwatukenia mũno. Senior citizen nĩ gũka githĩ tiguo wa Githuku, githĩ toguo waiguire wathiĩ ritaya. Rĩu nake mami nĩ agũka kũhoya ũtaaro kũrĩ we, akũria gwakinya haha hathiaga atĩa. Nĩ hega wa Githuku nake nĩ ahũrwo rũhĩ. Nĩ ũndũ wa mahinda na ithuĩ nĩ tũigua tũkenete mũno as a family, na tũrehoya tũrĩanĩre na inyuĩ ũguo twĩrwo haha kanitha-inĩ. Mũtigetikĩre gũthiĩ o mũndũ arume kĩndũ kĩrĩa kũrũma, na tũigue tũiganĩrĩte mũno. Njokie Kameme he my father na njuge thengio. Mũtungatĩri tũhana ũguo na nĩ ta twarĩkĩrĩria, na nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda kau. Thank you. Tũhũrĩre family ĩyo rũhĩ. Nĩ mũkũinĩra haha kĩinei tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mũkũithia no Mwathani agocwo. Tũkũina rwĩmbo rũkũmenyeka nĩ andũ aingĩ, tuge atĩ wendo ũcio mamwe naguo, na noguo tũkũinũka naguo kũrĩa mũciĩ, tũikaranagie nake hamwe na wendo ũcio wa Jesu Kristo, wendo hamwe na andũ arĩa angĩ. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana ta arĩa angĩ, Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nawe ti-itherũ twĩna mũrata Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nawe mũtũhoe. Geithia mũndũ, geithia mũndũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoce. Geithia ũcio ũngĩ, geithia ũcio ũngĩ, woe moko na igũrũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana ithuĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ, ithuĩ tũmwĩre we geithia mũndũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete, woe moko na igũrũ ũgoce. Geithia ũcio ũngĩ, ũmwĩre nĩ ũmwendete. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ, ithuĩ nĩ tũrĩkanĩre nake, tondũ nĩ rĩu tũtĩraga nĩkĩ, ithuĩ nĩ tũrĩkanĩre nake, tondũ nĩguo we. Ĩni geithia mũndũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete, geithia mũndũ, ũmwĩre nĩ ũmwendete. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba, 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 ni mkono wa Mungu umetubeba, oh umetubeba, umetubeba, ni mkono wa Mungu umetubeba, oh umetubeba, oh umetubeba, umetubeba, ni mkono wa Mungu umetubeba, oh umetubeba, umetubeba, ni mkono wa Mungu umetubeba. Tumahũrĩre rũhĩ family ĩyo, family njega ĩna ũiguithanio na andũ mendaine. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na mũmenye mũndũ wa mũnyaka nĩ wa mũnyaka rĩ, atĩ nginya ũmũthĩ nĩguo mũthenya wake wa birthday. Eti mwathani, koguo mũtigathi kwĩna kĩ, kwĩna keki kinya yake ya birthday. Happy birthday no tũrĩkũine, no tũrĩkũinĩra. Ngai arĩ o mwena waku.
ikarai hau muguikara hau kana maikare thi Wambogu atigwo na mundu wake gutwikire makarigie ri matumberanagie niguo na Wambogu na tondu kihunjio kihunjirio utana waku ni munene na andu aya makwerekera ndiuri urikaga na niguo wi mutana riu ni twakinya gikiro kingi ithe tutihariirie ni muthagathagite iheo riu ni twakinya ihinda ria kuhe Wambogu iheo iria tukite nacio cia kumucokeria ngatho miaka 29 ti miaka iri kana miri ithe gutire mambaniriirio nao wira na ni mabutirwo angi magikua angi makiohithio ni maundu ma wira-ini ni uhoro wa ma no uyu Ngai akamurwirira akamutua matigari make riu mundu uria andu aria mekwambirira gucokeria Wambogu ngatho na mamuhe kiheo ni parish ino aratungataga athuri a kanitha ni muhariirie ni ithu turatongoria kumuhe kiheo gitu gia kanitha koguo mukorwo mugithagathaga andu acio angi megucoka ni departmental head ikundi ciothe kama Mothers Union, Sunday School, choir, mukorwo mugithagathaga athuri ni murehariria ni muhariirie ni muhariirie andu acio angi megucoka ni son uria ngumuita na matura turirigia na arata aria matugeneire twi hamwe turanyitana kwoguo ngiuga uguo athuri a kanitha mungiri haha na muke na kiheo hena kiheo kina haria kana ni au okay haha okay ha ni ho gwikira kiheo giaku koguo wageithia mutheo munyitithia hau na athuri magiokaga muthuri ndegucoka haha ringi oke na kiheo gia kanitha to present na tucoke tuheane iheo citu ukai mwana uyu tukoretwo tukirutithania wira na nyina Wambogu timu ya kenjuge timu ya muico riu iria akoretwo akiruta wira nayo na ni tugukena muno ni undu wa Wambogu tondu ni wikarite nyumba miaka mingi muno mwina ithe Wambogu ithuĩ ta PCC tutingiragurire gikombe na tondu twaigua twerwo andu metumberie riu hau ithuĩ ni twamugurira thubu wa guthie gwitumberia awakamwiria mumenyete the way forward na Ngai amurathime ni tondu wa wihokeku wake. Thank you very much. Na ici ni iheo citu athuri a kanitha tuke tugikagira mbaca citu na tutikugeithania turigeithiria Wambogu kiharo tondu ni tuguikara andu acio angi athuri makiheanaga iheo ciao departmental heads mukorwo mwarite raini haha wa mothers fathers Sunday School inyuothe mware raini tucoke andu a Jerusalem ni ithu tukwambirira wamenya wi wa Jerusalem uthagathage kiheo giaku after athuri aya after heads a departments zones ikwambirwo ni Jerusalem namba ya thimu
0724 andå a studio mwikire namba ya Wambũgua screen-inĩ 0724 600 606 na ndĩkaime hau uthi kwa M-Pesa ĩno ti pochi no ngarĩ pochi ũtirĩ pochi nĩ send money na wa send ndũgeke atĩa ndũkaribas nĩguo aya nĩ member wa kama members acareke twĩke atĩrĩrĩ department ithe mũticokanĩrĩirie kĩheo kĩanyu tondũ athuri mokĩre haha othe kama ĩyo nĩ Sunday school soja kama members yothe moke tuheane kĩheo gitu na mugerie kama members yothe muke muheane kĩheo gitu na tuikĩrĩrie athuri othe metĩkĩre gũka tũrenda kũrĩkangia na ihenya koguo rĩu athuri moke majoini cia wakama makĩheanaga iheo ciao kindly ongorwo ĩ mũthuri wa kanitha witũ wa St. Mark's athuri acio angĩ ageni nĩ megũkĩra hau hangĩ no athuri arĩa marĩ a St. Mark's twĩtĩkĩre gũka tũheane kĩheo twĩ hamwe na mũndũ oke na bahasha yake to mũtigũcoka rĩngĩ ũrĩa wĩna bahasha haya andũ marenda bahasha mbere kindly ithe wa maitha nĩ ũtigĩtie bahasha na mũndũ ũtarĩ bahasha oe guoko na igũrũ kindly mũndũ ũtarĩ bahasha oe guoko na igũrũ nĩguo aya matarĩ bahasha hothe praise team mũtigũgĩũka departmental Mothers Union nĩ muoka heads ni ngwendaga heads oka andũ acio angĩ mokĩre matũũra-inĩ itũ tũrĩte na matũũra ĩni andũ acio angĩ heads nĩo ngwĩtĩte niĩ ndigwĩtĩte members a kĩrĩa departmental no wega ĩyo nĩ Mothers Union nĩ tũmahũrĩre rũhĩ aya nĩ watungatĩte nao atumia no aiguana no amarutagĩra wĩra wa ciana kĩrathi na no mũciari witũ mũtumia wa magegania thank you Sunday school arimũ athaa ndĩ mwĩkũ na macokerwo nĩ kwaya na yuthi Sunday school acio nĩ arimũ a Sunday school kwaya ciarĩndĩ wa kwaya na timu yaku aca gũtigũthiĩ ũguo hana ũranjĩra yo nĩ kwaya acio angĩ nĩ youth wana youth mko tayari youthi okay youthi ndiramenyithio nĩ megũkĩte Gĩthũngũ praise team mũrenda gũka mũrĩ inyuothe mũtirĩ department-inĩ
muke maita mere neguo giukei ni mungirugamite na mutiraina ni murehe iheo gutekuinwo Horai bica ni uguo murikie mugeini karathi ni uguo andu aitu acio angi hena andu mekumite Gitengera twambe tumahe kanya gaka ni mwihariirie na andu a nduthi anduthi ndiramenyithio kiheo kianyu ni giakinya na ni kirisibitwo ni Wambugua kiheo kianyu muheane kindly we save time mwathani agocwo Bwana asifiwe uguo murona turugamite haha mbere yanyu tumite all the way Kajiado County na tukite guku katase ya Mere Mwangi na family yake Anan tukoragwo nake kuu na passport yao tukoragwo nao kuria Gitengera na tugakena muno mam ni undu wa muthenya uyu tugire no nginya tuke tusamithie biu ni tukenete ni undu wa wira mwega urutite nginya kurera ndungata cie haha cia hinya cirutaga wira mwega muno kuria PCA Bedside na Kitengera Palace kuria tukoragwo Ngai akurathime twakwendithĩria muturire mwega warikia riu waritaya twakwenderia thayo Ngai aro kurathima na maundu maria mothe mega nimo twakwendithĩria kiria nyitete haha ni kanyamu kega muhunjia ugire gathubu ni karendekana tumatunda wokira ukaria kawita bix ugaikara wina mundu wina urugari no ugaikara mundu uhorerete ni tukusanyite kindu kiega haha na nikio turenda go present hana dukinya karibu tuneane bahasa Namorata utahana tari angi Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake no mũndũ aerigithia mũndũ ũmwĩre nĩmwendete mwema kana igũrũ mũgacenjia tumaure ruhi rwega na mwacoka Gitengera mugeithanie na mugeithie tata witu aikaraga kuu wetagwo nyina wa Njung'e kana nyina wa Nduma ongirwo ni mumui andu acio angi ni aruti a wira Jerusalem ndikiuke aruti a wira matihariirie ni muhariirie aria mararutithanagia wira na Wambugua muke mu present kiheo kianyu na hena soldiers a haria gate-ini na inyuĩ mwĩharĩrie ĩyo nĩyo timu ĩrĩa Wambugua aratindanagia nayo gũkũ kanitha tũmaũre rũhĩ rwega Jerusalem ngeithi na nyĩmbo kindly twakinya haha tutige niguo tondu kuri andu mari thiko nene niguo twina andu a kuraihu na no marienda guthi makionaga na ni muwi twi mambura-ini na kwina mbura ti wega ku drive gugikaga atia gukiuraga kana kwi nduma Jerusalem
Andũ a Jerusalem, ũkĩrai tũhe Wambũgua iheo citũ. Gũtirĩ Jerusalem. Tũthiĩ itũũra rĩngĩ, Bethlehem. Jerusalem nĩyo ĩroka. Jerusalem. Icokerero nĩ Bethlehem. Mwĩharĩrie. Jerusalem ĩkĩrĩka. Bethlehem. Ĩni ngeithi tugire nĩ kĩharo. Ngeithi nĩ kĩharo andũ aitũ. Bethlehem. Egũkĩra hau. Nĩ yabaitala. Bethlehem. Oh, karibu. Wewe una wa Bethlehem. Orea. Eni. Bethlehem. Wana Bethlehem, wakati ni yenu. Mulete zawadi zenu. Na tuwe hau bare ya Waitara. Icokerere Bethlehem. Yukanire na Bethlehem yarĩkia Bethlehem. Nega. Na ngeithi tugire nĩtũkũmũgeithia tũkĩrĩa keki. Mũndũ ũyũ twĩ nake mahinda maingĩ. No tũrĩmũinĩra happy birthday. No tũrĩrĩanĩra, no tũrĩnyuanĩra. Ũima ĩtĩkĩrai tu. Tũmũgeithĩrie kĩharo. Baria Waitara nĩ wacio maroka na magĩũkaga marũmĩrĩrwo nĩ Macedonia. Okay. Macedonia mwĩharĩrie, nĩ inyuĩ mũracoka family ĩno ya Waitara. Hello. Kwa hiyo wa family yo Joe. Macedonia. Macedonia ĩgĩũka. He gĩkundi kĩngĩ kĩretwo M22. 2022 nĩ yacio. Mwĩharĩrie. Mwĩtĩkĩre tũgeithanie twathi kĩharo. Kindly andũ aitũ. Tũgũtinda haha. Angĩ tũtiĩrĩgaine. No nĩ tũkuona na nja. Tafadhali. Please. Mũthenya ũyũ nĩ wa Wambũgua na nĩ witũ. Nĩguo tuohore arĩa marenda gwĩka. Thank you. Macedonia. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũrĩega? Nĩ niĩ nyina wa mũtumia ũyũ, nĩ niĩ ndigĩtwo, nĩ wa mũiru wakwa. Na niĩ nĩ njũĩ thĩna wao mangorire mũciĩ, marĩ mũirĩtu na mũtumia na mũthuri, makĩngora mũciĩ. Noguo ndaigua mũtungatĩri oiga haha-rĩ, okorwo atumia nĩ makiragĩrĩria, Wambũgua nĩ akirĩrĩirie. Wambũgua na mũthuri wake ũgwĩtwo Wacira, ndakorire Wacira ekahĩ na nĩ agĩire mũtumia. Twana tũu tuothe ahetwo twĩ nake.
mena mami wao ona hiki wao no nie thiete no ni ndimaheanite na ngona gukiririria kwa Mbũgua na kwa nyina wa Mbũgua na kwa Wacira ndimwetaga othe ndimetaga nyina wa Mbũgua na ithe wa Mbũgua riu ri nie ndoiga ni wega ni undu ni mumukiire na ndoiga makiriririe hau na ndoiga inuke mucii oke riu atuheagire kirira mucii turamunyotagira tukamucaria tukamwaga no riu ni atukuire na mutungatiri atwira aoka wira ndoka guikara thi akora iheti ta ithui aturutage ndutu na atuohage mbui riu ri ni twakena muno ni kureherwo mutumia mucii araturamuheanite kanitha-ini turamukoraga kanitha-ini ekuo ndire na maundu maingi nguga hau mbahasi o ndakunengere uguo mutungatiri amwira ukahura matume maigana maku meri na maithe wa Mbũgua meri mwetungatire mutigane na tucu na tucucu Tumahurire ruhi M22 mutire murehariria hena soldier ni ngumetete soldiers muko karibu nona ngwataniro ya guikarania na andu wega nona maciaro magwika wega eti mwathani eni sio ni mwathani nataka kuongea Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa kutupatia uhai kwa siku ya leo. Sisi tunapenda Mbũgua sana, hata akienda mimi nasikia vibaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo ambaye yenye tuko nayo wa Mbũgua utuombea haki. Tulikuwa tunakupenda lakini Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wa security wa Kiratom. Tumeona wacha tupatie wa Mbũgua heshima yake kama mama. Kwa majina naitwa Sara Wafula. Asante. Tupigie makofi. M22 mweho. Ni acio mekugite uguo. Aria mamuranirio na Mbũgua. Ni acio. Mothers. Wajeri wa Thiongo. Undu ekunjirite. Niguo kugite. Aciange he sister cia wa Mbũgua. Ukai mumuhe kiheo. M22 ethire ko marakimenya matira adwa 2022 Mothers Union 2025 aria ararutire kirathi a muico ni mwamenya a 2025 eni no wahana arauga M22 sister ciake ni wacio Macedonia ni ukire tuthie Judea ni wacio aria ararutaga kirathi urenda kwaria sister na brother murenda kuga kaundu second igiri Thani arogocwo kanitha wa Mũkũi ACK Ngai arogocwo muno itagwo Esther Wanjiku wa Bucĩrĩ na wa Njoroge kũhika na ndĩ mũhonoku niĩ ndĩ mbere ya wa Mbũgua koguo I'm also a senior citizen kuma TSC koguo nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa mwarĩ wa maitũ rĩrĩa araritaya na tũiga atĩrĩrĩ ta ciana brothers na sisters na twĩna ciana citũ imwe nĩ tũkwenda amenyage mathaa koguo nĩ tũkũmũhe thaa ti Charles Kegitha eno mũnengererie onake nĩ mwarimũ thaa ĩyo nĩgetha ndakariganagĩrwo nĩ mathaa ma kũhe ithe wa Mbũgua irio thengio na nĩ tũkũmũhe mbica eyonage rĩrĩa arĩ mwĩthĩ ũguo agĩkĩnyita mũtiri matata itũ ndona harĩa akeyonaga haya wacami nawe thiĩ mũtwarĩre iyo nĩ mbica yake na ĩna maandĩko nĩ arĩthomaga maandĩko akaririkanaga Mwathani arogocwo na nĩ tũkũmũhe kabũyũ nĩgetha ithe wa Mbũgua agakoraga gacai hau na rĩu gagakĩrĩ kahiũ nĩko kau kabũyũ Sara
nake amũnengererie. Nĩ tũrĩ na mbahaca ĩna sister itũ ĩrĩa nini, koguo irikia tũtanagũra athiĩ akagũre na makanyue thubu na matunda nĩgetha maikare wega mena afya, tondũ nĩguo Mwathani arenda. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ twakena mũno nĩ gwĩtĩkĩrio na kũheo kanya kau. Thengiũ mũno, tũhũrĩre sister na brother icio rũhĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega na mũtũrie wendo ũcio. 2025 mothers nĩ muoka arĩa mararutagwo kĩrathi. Judea nĩ mwĩharĩirie? Acio macokererwo nĩ Judea. Nĩ marĩka Macedonia. Kĩa Judea, sorry. Judea mũikaire othe. Galili. Ndagweta mũkeharagĩria acio angĩ makĩrĩkia tũgathiĩ. Nĩguo. Soko nĩ Galili. Galili nĩo maracoka Judea. Galili ĩgĩũka Nazareth. Galili ĩgĩũka Nazareth. Nazareth nĩo the next. Na Wakabura nĩarenda kuga ũndũ Nazareth ĩgĩũkaga, koguo Wakabura magĩkinya haha ũkorwo warĩkia. Njĩtĩkĩrio tu ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ ngũigua ingĩthiĩ na thirĩ wa kuga kiugo kĩmwe kĩa Wambũgua, no njigue ta itanakinyanĩra hau tondũ Wambũgua njuge niĩ ndamwĩkithirie interview angorire gũkũ ngĩtungata na tũkĩmuoya wĩra na tũkĩmwĩkithia interview na niĩ nĩ niĩ ũmwe ingĩheana wega wa Wambũgua mĩaka yakwa yothe ĩrĩa tũtungatĩte na Wambũgua gũkũ. Nĩ njũĩ nyihia wa Wambũgua Wakabura akĩaragia maũndũ macio mothe maragwetwo na Nazarethi yũkage, Nazarethi mũtiũke. Maũndũ macio mothe maragwetwo Wambũgua, nĩ njũĩ kĩo gĩaku na interview ĩrĩa twagwĩkithirie nĩ tũticonokete, ndwatũconorire. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ arĩa megũka thutha wa Wambũgua matuĩke andũ ehokeku ta Wambũgua na kwĩnyihia na kũruta wĩra mwega, tondũ ona inyuĩ nĩ muona wĩra mwega nĩ ũrĩ maciaro na nĩ ũrĩ irathimo. Wambũgua Ngai akũrathime o toguo ũrahoerwo, Ngai agũtũrie na ona wakinya mũciĩ Ngai no egũkũrathima na nĩ wĩra mwega ũtũrĩte ũrutĩte. Ngai atũranie nawe na ithe Wambũgua, thengio nawe nĩ ũndũ wa ũrĩa wanaiyĩra nyina Wambũgua atĩ ona gũtukĩte ndũrĩ wanoga. Ngai agũikario nawe na akũrathime. Nĩ ndakena. Thengiũ mũno. Nazareth ĩkĩrĩka. Mbũgua na Mbucĩrĩ na famĩlĩ yaku na mũndũ ũngĩ wa famĩlĩ ũngĩenda kũheana kĩheo gĩake okĩre hau thutha wa Nazareth. Wana Nazareth, wakati wenu ndio huyu na family.
na arata arĩa megũkĩte. Angĩkorwo ndũrĩ ũroka haha no gũkĩte wĩ mũrata wa mũciĩ ũyũ, nduma na ngurubu, nduma na gĩkundi, ũkire wĩ mũrata, kahinda gaku nĩko gaka. Arata wa Mbũgua nĩ wacio, tũracokia ngatho nĩ gũka na wendo mũnene mũno. Arĩa othe makwĩhokete nĩngũga magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Tugire ngeithi nĩ kĩharo, tũkĩmoinĩra happy birthday, tũkĩrĩanĩra, tũkĩnyuanĩra, kuoguo tũgerie kũhĩka mathaa. Please. Na andũ matigathiĩ, tũrugĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na mũngĩthi no tũigue ũru, tondũ mũthenya ũyũ ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra, ũrĩrĩkĩrĩra harĩa kĩharo, twĩna keki ya gũ celebrate kahinda kau tũikaranĩtie, twĩna keki ya birthday, twĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kuoguo maũndũ nĩ maingĩ tũtigĩtie. Arata aitũ othe ũrĩa ũtokĩte ihinda nĩrĩo rĩrĩ. Arata nĩ wacio. Ũkai haha. He mũrata ũtigĩtwo ũtokĩte kũrehe kĩheo gĩake, kahinda nĩko gaka, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ũhoro wa kũheana iheo, kuoguo angĩkorwo ndũririkanĩte kũrehe, ũririkane ũke, tondũ hatirĩ na kanya kangĩ, twĩ gũkũ service-inĩ.
Thengiũ mũno ona cameraman nĩ mũrata witũ onake nĩ arehe kĩheo gĩake. Kĩheo gĩkĩ mũrona haha kiuma gĩa Gĩthũngũ na nĩkĩo kĩu personal assistant waku no PA waku. PA waku no ũrĩa ũgũkua mũrigo ũyũ. Baba Jackie ũkĩra. Nona kwĩhokeka nĩ kĩndũ gĩake kĩa bata. Ũyũ nĩwe mwanake ũrĩa mũkũrũ kũu mũthoni wa. Nĩwe mũkũrũ? Tiwe ũgũrĩte ũrĩa mũkũrũ? Sawa. No wega ũkũrũ ndũrĩ na handũ ũrokĩra. Indo icio nĩwe wĩ nacio. Iramatwo. Nyino kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hau twatwarana. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Ona inyuĩ wa Mbũgua no gũgũcokeria ngatho. Niĩ nĩ kũnyiha mũno tondũ tũrarutithanagia wĩra na wa Mbũgua gũkũ. Na kĩwĩra atĩ ndĩ mũnene kũmũkĩra. No rĩu gwakinya atĩ nĩ kũneneha. Ngarora ũciari ngaigua ndanyiha mũno akĩnjũria atĩ ngwenda eke atĩ kana nĩ hega. Nĩ aranjũragia Baristo. Hanarĩ harathiona. Niĩ ngarigwo rĩu ũyũ na nĩ ta mami-rĩ ngũmwĩra atĩa. Ngamwĩra wa Mbũgua ũrĩa ũkuona nĩ wega wĩke atĩa. Wĩke guo. Na tondũ ndarĩ eka ũndũ ũgathũkana rĩ. Na meciria make nĩ makoragwo me kũraihu mũno. Tondũ rĩngĩ nĩ gũkorwo wĩ mĩhang'o-inĩ yaku hana nĩ hahĩtanire no na before akwĩrĩte akoragwo arĩ o mbere gwĩka maũndũ tondũ nĩ aronaga mbere. Ngai wa muoyo akũrathime. Na tondũ nĩ Ngai ũgũtũrĩtie na nĩwe ũrakũhete kĩheo kĩu. Gĩtigakomerere ona gĩathiĩ gĩcagi-inĩ. No tũrĩgũbataraga. Ngai nĩ mwega. Thengiũ mũno. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Asanteni. Hi, thank you Mono, our MC for the day. Na thank you everyone for participating. Thĩinĩ wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ ngwenda mũndũ ũrĩa ũratũhe ũhoro wa ũrĩa tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie, rĩu twatigio kũrĩa. Koguo nĩ ngwenda kũria Eko wa Karongo kana wa Tipis. Tuheo direction ũrĩa tũrathiĩ kũrĩa nĩgetha wona tuima haha nja andũ ma direct hema ĩrĩa megũthiĩ tondũ twĩna kamũbango kega ge kũiganĩra mũndũ wothe. Mwathani agocwo. Twoima haha nĩ tũrĩ na lunch ĩrĩa tũharĩrĩirie kila mtu na nĩ nyingĩ ũguo mũtikainũke onacio moima ngwĩhoka no kuma nĩ megũcoka tondũ moima tũtiũĩ tũgwĩka atĩa. Irio icio nĩ nyingĩ mũno. Nĩ tũrĩ na hama. He hama ĩrĩa ĩ harĩa kona-inĩ biũ woima kũrigania na rũthingo rũrĩa rũngĩ wa Mbũgua na bamĩrĩ yaku na bamĩrĩ yanyu mũgũthi mũikare. Nĩ ũyũ hema ĩrĩa ikaragwo nĩ ageni. Ũgũthiĩ o hau ũmũthĩ nĩwe mũgeni wa gĩtĩo ũthiĩ ũikare hama ĩyo. Ithuĩ aya angĩ kwĩna hama ĩ mwena ũyũ na hama ĩ mwena ũrĩa ũngĩ hau nĩho tũgũikara. Na rĩu tondũ lunch nĩ harĩrĩrie nĩ ngwĩta Florence nĩgetha oke ahoere lunch. Florence, please come. Nĩgetha ũhoere lunch tũima hau no gũ proceed tũthiĩ tũkarĩe. Twĩna serving points maita mangĩhinga merĩ. Florence agĩũkaga harĩ serving point ya mbere haha ũguo ĩyo ĩgũcavwo nĩ athuri. Ũguo harĩ ũkuona Mbũgua wa Wacira athiĩ ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩ hama ya ĩgũkorwo ĩ serving point ya athuri. Ũguo Mbũgua we nĩwe ũgũtongoria athuri nĩgetha magĩe na serving point yao na megũikara hama ĩno ya kĩanda. Na watumia serving point ya atumia na maikare hama ĩno ya rũgongo. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa irio. Twaima gũkiuma service wa Mbũgua nĩ gũtigithia harĩa nja na atungatĩri mũhũrwo mbica na bamĩrĩ yaku. Koguo bamĩrĩ ndĩkahurunjũke harĩa atĩ andũ macaragĩrĩrio
murango-inĩ wa kanitha magĩka atĩa makĩenda kũhũrwo mbica makaga. Thank you. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa irio. Jehova Ngai mwega na mũtugi, nĩ ngatho tũracokeria mahinda maya twĩkwĩra nĩ thengiũ baba nĩ ũrokoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Jehova Ngai mwega. Nĩ gwakinya ihinda Mwathani rĩa kuma ona nĩgetha tũrĩe Mwathani kĩrĩa tũharĩrĩirio. Twahoya baba mwega tũgĩcirĩa ona tũkĩnyua Jehova Ngai mwega tuĩka wa gũcirathima Jehova Ngai wa matu-inĩ. Baba mwega nĩ tũngĩhoya kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩũru Mwathani kĩrĩa gĩtangĩtwagĩrĩra Jehova, twahoya Mwathani gĩtwehererie na ituĩke cia kwagĩrĩra mĩĩrĩ itũ. Na nĩ wega ino ũtugi wa Jesu Kristo twacokia ngatho. Thank you muno, nĩ twakinya mũico. Ũmũthĩ nĩ njũĩ mũtirona Anu wa Njoroge na nĩ njũĩ andũ maroria anieko anie na apology nĩ ũndũ wa shughuli cia wĩra, na rĩu wĩra no mũhaka ũkĩmenyererwo, koguo ndarĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ physically but meciria-inĩ na ngoro-inĩ twĩ hamwe nake. Rũgamai tũhoe. Tweneana moko-inĩ maku Mwathani, macio maiyũrĩtwo nĩ hinya na makaihũrwo nĩ ũhoti, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrĩithia na gũtũikaria na gũtũtũria na gũtũmenyerera. Na twagũthaitha Mwathani nĩgetha ũtũheage wĩhokeku mũnene rĩrĩa ũratwĩta kana ũtwĩtĩte motungata-inĩ marĩa mothe ũtũigĩte, nĩgetha twĩkuo Mwathani tũciarage maciaro mena cama, na nĩguo nawe ũgatũrathimaga maitho maingĩ makĩonagĩra. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Wambũgua na twamũneana tha-inĩ ciaku, nĩgetha rĩu mahinda maya ekwambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe nao. Aya Mwathani matikaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona matikaga gĩa kwĩhumba, tondũ wega ũrĩa wothe maneka nĩ ũkũmacaria o ta ũrĩa wacaririe mũriũ wa Saũlũ. Mwathani reke wega waku ũtũre igũrũ rĩao, ũmarathimage, ũmekage wega na ũmatungatage nĩ ũndũ wa tha ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũriũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ na mũtũre mwendetwo nĩ Ngai. Na please tondũ nĩ mwakirĩrĩria mũtikainũke mũtarĩte. Kanitha gũtirĩ andũ maikaraga ona ni ndikaraga kuo, koguo ithuothe tũgũcoka tweke atĩa? Tũinũke mwĩtĩkĩre gũtũona na ũndũ wa kũrĩa lunch ĩrĩa tũharĩrĩirie. Thank you very much. Tũheo rwĩmbo rwa kuma Ruma namba 236 mabuku-inĩ marĩa makũrũ. Na mabuku-inĩ marĩa merũ Ruma namba 304 236.